Piro neo gaturu akomagiria mutwe uria tukorwo na piro na ne ahuagiria haha uguo koguo gaturu haha ni hwakomaga muturire wake wothe akoretwo na gikondoro nikio giki na gikondoro ni wakio na mwiroreri ndiko niko haha gatagati ngwiciria ndi party ya gikondoro ikorwo gikondoro kirengekanite maita meri kana matatu ngwiciria yarwo agucagucia gikondoro haria tugucie gikondoro akanyitithania uguo mwana witu akehorerera hau ugoka haha ugakora haria piro iri na ni ari merengeti urire wake ukihana uguo wa gaturu na haha nona irima rĩmwe irima rĩmwe mwitu wa mbica ni irima rĩkũ uguo guku tikiuraga muno no ha tora ta haha uguo riu ta haha uguo gaturu ikaraga na kai Ngai nake ni njĩra cia Ngai na cia mũndũ ri na kai Ngai nake mari mutuiguĩri itha tondu gutiri itathekwo ndakwĩra reke gaturu araraga hana rangĩrutwo nĩ ngui kana kĩndũ kĩngĩ Ngai ndangĩtĩkĩra mwathani aromũrathima thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya mũno uguo tuku nikuo gaturu akoragwo agĩikara na nĩ wakiona nyũmba ĩyo toka na gikondoro kiu gĩake tũni na piro gĩkĩ gĩkondoro ũkarakio haha ũguo mathingĩraga rĩrĩ handũ itena ihoru tondũ rĩu ona kũgwa no ĩngwĩre ndĩ toro itekũmenya gicoka guka kuroro ri horo ndugithirire one na Ngai ni acoketie mahoya maku nikio gatuma turehe guku bio acoketie tu riu ri tukite guku ni tondu wa riri ni twakiri muno tondu wa gukorwo ni ndu mwangenia nawe riri ni kuigua uria wendete Ngai ni ndimwendete pio tondu akorwo ni kirikaniro riria ndirona thayo ndakorire wi murwaru we korokoro-ini we njaga haha riu turi ukiurirwo ni mbura nyumba igathingũka na nduokire guthingira kana kunjakira nyumba niri mwathani ndonire ukiurirwo kana nyumba yaku igithingũka na ngiaga guka guguteithia Akristo ende kiugo kia Ngai gitwiraga o riria wagire gwikira umwe wa acio mari na ubatari nindie wagire gwikira ni undu ucio aria othe manyitite itemi ni undu wa undu uyu turoria Ngai amurathime na thie na mbere kumwika wega na kumuhe ngoro ya kwenda gutungata mundu uria ungi tondu na njira ya gutungata mundu ucio ni Ngai uratungata ithuange ona ithue twiyurie na aria mari agatoreki muno makiria ihinda riri ria winyerekia ria ikiro cia tha waremwo gwakira mundu nyumba Hamari makwa njitagwo Simon Mwangi nie nenie murugamiri munene wa kambuni ya Telina Africa ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Telina Africa ngatho aria manyitanĩire na ithuĩ muthenya wa umuthi thiini wa kindu turetaga mega site visit kuria tukumahete kamweke kao kunyitana andu maumite kundu ngurani mwohigithanie macaguranire iwanja guku na ni matuyukirie na njira nene muno ona ithuĩ tugeire na kamweke ga kumathomithia uhoro wigie wigithia wa migunda umuthi ri twi kundu gwitagwo Miami Court 001 guku twakoretwo tukiaria uhoro wakuo kwa ihinda ria almost 2 weeks na riria twakorirwo twetera aigithia aria menja bururi matumite andu ao aria me guku Kenya ni meokirie o enyewe ona ithuĩ ni tugegete muno tondu turi andu magana maingi aria manyitanĩire na ithuĩ we utanahota guka muthenya wa umuthi ri buku muthenya waku tondu turamwirire turithiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kino Sunday ni twarikire kumenya kuri andu a 7th day tukoretwo tukihingĩrĩria na ni twamaheire muthenya wao wa Sunday haria hothe uri haria hothe uratwirorera ririkana kambuni ya Telina Africa niyo njihokeku muno guoka ni wigithia ni tukwenda gukena muno tugiuka thiini wa gikaro giki nigetha tucokerie Ngai witu ngatho ni tondu wa maundu maria twikire na ni njoi ithuothe twi thiini wa gikaro giki gutiri na mundu tari na kaundu angienda kwira Ngai ni wega ndeti uhoro wa ma
na haha twina ite to nginya wikare hema-ini mbura ndikura hindi ingi aria mekuria ni moke maikare haha tondu twambiriria mitha tutiuko twina maundu maingi we utari na giti uka wikare haha riu mbura ndikura hindi ingi nigetha tutigakona interruptions nyingi nigetha twambirie igongona ria mitha turi ithuothe twi hamwe na nitukwenda gucokia ngatho kuhiriria hau uguo nigetha twiharirie nigetha twambirie igongona ria mitha aria me barabara tafadhali mwitikire guka guku kianda nigetha tunyitanire na twina gikeno muno na ngatho nyingi kuri Ngai ni tondu wa gutuhe mweke ungi wa guka thiini wa gikaro giki na tukamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo wa Ngai na nikio tore andu aria me barabara tafadhali twihike inyuĩ turoka nigetha tu space ino na nitugukena muno ni tondu wa mwathani na maundu mothe ni mekwagira. Once again ningwenda kumugeithia na ngithice wendo wa mwathani Jesu Kristo. Muriega andu agathinja, muriega muri okuo wega, Ngai no amumenyereire. Nitugeithanie uguo ciarera-ini uguo, tugeithanie uguo ciarera-ini ni wega muno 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 makiria ni tondu wa gwitikira kumuona. Ni hamaritwo makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja na wira wakwa ni wa kumemerekia. Ndutaga wira kuria gwa Kameme. Ni mwiragira kwibanga muthenya wa Sunday na tondu wa wega wa Ngai, Ngai ni andeithitie twakorwo twina TV twitagwo Ngugi wa Karanja MC TV na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa Ngai gutuhe mweke wa gutungata bururi na gukorwo tugithi na mbere ukorwo tukihutia miture ya andu tora kungioteteka. Tukete thiini wa gikaro giki ni tondu wa gitumi kimwe gia kwira Ngai ni wega ni kurikana cucu wa Gaturu. Mundu wothe wonete guoko kwa Ngai ni guoko guo na iguru, na ngurio wona mundu taroya guoko wambie kumucuku tondu mundu ucio ti mwega mutingiteithania. Ta mugeithie high five murio hana atia, murie maundu maku maikarite atia. Ni akwariria hena mundu ndirenda kuhe rutha, angikorwo wageithia mundu na ndana kugeithia ukira uthame mundu ucio ti mwega mutingiteithania. Ni akugeithia mundu wageithio ni mundu mariganitie guoko, eko ni ibo waku ni akugeithia, ni akugeithia na nigetha njitiki ni akugeithia munyite guoko uguo mutindike uguo iguru uguo, mutindike uguo o iguru uguo mwegeke na guko kungi ngeka mutumia wene ni ukuona uri ukuonio tondu kwina andu matonagio ndire ne gwika atia. Na riu ngwiciria riu no twambie kwihari nigetha tunyitane thiini wa igongona ria mitha na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio, na ni kwihariria tureharire tugacokeria Father Herman ngatho ni tondu wa gwitikira kuona kanya nigetha oke aturutire igongona ria mitha na twire Ngai ni wega ni tondu wa undu ucio. Once again nigetha twambirie igongona ria mitha, gitumi kiria gitumite thuke thiini wa igongona riri ni kwira Ngai ni wega. Number 1 ni tondu wa miaka iria hete cucu wa Gaturu makiria ya miaka 90 muigite muoyo ni nogima mwega wa mwiri, ni tukwenda kwira Ngai ni wega, nikei tuhure mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Number 2 ni turenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni ararikanire cucu wa Gaturu akienda kugwirwo ni nyumba ena miaka iyo 90. Ngai arahingura mirango na njira ciake, andu maroka na maramuteithiriria, na riu muthenya wa umuthi ithuothe turugamite haha tuoka kuhingura nyumba ya mutumia uragwagirwo ni nyumba, nikei tuhuthire ruhiri tondu wa uhoro ucio. Na nigetha ndimwenje niki kiratuma tucokie ngatho tukihariria handu haha uguo ni twakite nyumba, ni nje ni mukumiona na nyumba ria twakite haha hende twokire gwa cucu wa Gaturu twakurire nyumba yake ikarite haha turi na ni guthinikana rathinikanaga, no ni tondu wa wega wa Ngai haha riu twina ha ni twakite nyumba ya rumu igiri tugakira cucu sitting room yake na tukamwakira bedroom yake. Cucu ni ari mwanake witagwo Gaturu, ni mumui ona inyu andu agathinja ni mumui onake ni turikite kumwakira karumu gake hari uguo, nikei tuhure mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Na tugacoka ningi tukona cucu ni arabatara kurugaga na ngo, ni uguo kana ti uhoro wa ma? Riu nake cucu ni tumwakire kariko haha ga kurugaga na ngo, nikei tuhure mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Ni tondu wa wega wa Ngai cucu nake hari uguo ni tumwakire kioro na bafu cinyitanite nigetha aethamba ageka maundu maria mangi mothe, nikei tuthi na mbere na kuhurira uhoro ucio. Riu ni tondu wa o wega ucio-ini wa Ngai cucu ni turonire ndari hotaga guthie rui, kindu kiria tugwika ni tumwethere gatangi, na itangi riu ri hari uguo anyu mutari murariona ria lita 2,300. No ni tondu wa wega ucio wa Ngai ningi turona na twakira nyumba cucu ati kumwira ati athie agethe indo cia gwikira nyumba iyo ringi no age, niguo kana tiguo? Riu nyumba ino murona ya cucu ni tondu wa wega wa Ngai cucu ni turamureheire gitanda gia bono muthenya wa ira.
na nĩ tondũ wa wega ũcio wa Ngai cũcũ nĩ tũramũheire gĩtĩ gĩa sofa set gĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu nĩkĩ njoke ndĩmũgegie tũgĩũka gũkũ father cũcũ aronaga na kanyitĩra na tũkire gũkũ last week thutha wa wiki ĩmwe rĩu cũcũ nĩ tũmũgũithĩirie thitima gwake kwĩna thitima. Mũtumia ũcio nĩ mũririkane nĩ Ngai kana ti mũririkane nĩ Ngai? Na nĩ kĩndĩ mũre gĩtũmi gĩa tũke tũcokie ngatho father hĩndĩ ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Cũcũ witũ nĩ mũgatoreki ahoya rũthario na nĩ twahoire nake rũthario haha hĩndĩ ĩyo tuokire na araigaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe Ngai nĩ akamumĩra na njĩra noke amũhingĩrie maũndũ marĩa mothe ahoyaga. Ngwenda kũmĩria mũndũ wĩ haha ũtũraga ũhoyaga no wone mahoya ta maikarĩte mũno no mũthenya ũmwe ũtanathiĩ kaburi nĩ ũkona mawega ma Ngai ũtarĩ ũrathiĩ kaburi-inĩ. Na rĩu ũmũthĩ nĩgetha nyite father ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu tuoka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhingĩria mũtumia ũyũ mĩhĩtwa na ciĩranĩro iria tũrĩte amũhoete na tũgacokeria ngatho. Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie tũnyitane thĩinĩ wa igongona rĩa mitha? Andũ arĩa me barabara mũrũgamĩte tafadhali ũkai nĩgetha twambĩrĩrie twĩ hamwe. Gũkũ kwĩna space nyingĩ mũno tũtikwenda interruptions hĩndĩ tũkwambĩrĩria igongona rĩa mitha. Rĩu twĩna maũndũ merĩ tũgwĩka tũkĩambĩrĩria igongona rĩa mitha tondũ ndamenya kwĩna andũ matarĩ agatoreki na nĩ tũkwenda tũtwarane na mũtaratara mwega nĩgetha hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na igongona ithuĩ tũtiendaga andũ maranegena. Ũcio nĩ ũndũ na mbere ĩro ũcio ũngĩ nĩ wega gũkira igongona rĩgĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ kwĩna andũ merutire mũtugo mũru ona ringtone nĩ mekĩrire thimũ-inĩ ya gũtega mũthuri ya kũmũkagĩrĩra no ngũmerie ta kabucoci na hĩndĩ wenda gũtica mũthuri horia thimũ yaku igongona rĩtirenda rwĩmbo rũu hau nĩ twaiguithania. Gatatũ ithuĩ agatoreki nĩ tũhothaga nĩgetha igongona rĩtuĩke rĩa kũrĩkia na rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra nĩ tũkũgĩa na hinda ya kũheana matega maitũ. Koguo mwĩharĩrie nĩgetha tũheane matega maitũ na ngoro njega nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩa mitha na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo mathiĩte wega na tũgacokia ngatho. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩa mitha na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria nĩ tondũ ũguo mũthiĩte na mbere gũkorwo mũkĩyumĩra. Yesu Kristo ũnene wa Yesu ũroka mwathani agocwo. Akristo ende twakĩgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mitha ona nĩ ũndũ wa gũka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa onekanĩire ũmwe witũ mũtumia ti Agnes Wangui. Tũkĩre Ngai nĩ wega ona nĩ ũndũ wa acio othe mebangire ũrĩa mebangire nĩguo mũtumia ũyũ akorwo na handũ angĩikara na ihinda ta rĩrĩ Ngai atũtanaheire na mbura nyũmba ĩramomoka kana nyũmba ĩroira no ĩkorwo ĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nĩ tũramenya harĩa gũkorwo agĩkoma ndagũkorwo agĩtigĩra kana mbura nĩ ĩroira. Tũkĩũrie Ngai atũhe ngoro ya ũtana nĩguo o ũmwe witũ twĩtĩkĩre gũtanaha. Rekei tũkĩambĩrĩrie igongona ritũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe onayo ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru iroikara na inyuĩ hingo ciothe. Andũ aitũ nĩ tũhereni mawĩhia maitũ nĩguo tũtuĩke agĩrĩru a kũrutĩra Ngai igongona itheru na ikaru rĩa mitha. Nĩ ngumbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na tũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. 17 kamweri ga gatano nginya ka 10. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana
akeotora eokete inya wao ngoro yake igatirika Jehova nigukorwo agatuika otakamuti kegagitie weru-ini kuria gutari wega ona uriku ungimukinyira no egutura kundu kuma kwi nyota weru-ini no runguri rwa cumbi rutaturagwo ni andu no riri gukena ri ni mundu uria wiokaga Jehova na agatua Jehova mwiyoko wake ni undu agatuika ota muti wanditwe ungururu-ini cia mai uria utambagia miri yaguo akuwe na rui na riria kwagia urugari wa riua ri muti ucio ndungioa no ithangu riaguo rigutura riri iruru na riri muti ta ucio nduri undu ungiutanga mwaka wa wathima na ndungigitiga guciara maciaro ngoro ya mundu ni anagia gukira ciumbe iria ingi ciothe nayo iture ithugundaga maundu ma waganu no ungiota guthuthuria uhoro wayo nie Jehova ni nie thuthuragia uhoro wa ngoro no ngoirwo maundu maria maithe meciria-ini nigetha ndathimire mundu o mundu maundu maria maringaine na mithiire yake ona makaringana na maciaro ma maundu maria ekaga kiugo kia Mwathani. Thaburi ya gucokerwo icokia gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na njira ya kuina gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia kana gaikaraga gitindo-ini kia andu aria atendi no rinikirira kia Jehova kenagira nikio na kirira kiu giake akarumagia uhoro wakio muthenya ona utuku gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu agakihanaga ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai uciaraga macero maguo ingo yamo yakinya mathangu maguo namo matiohaga nake undu wothe gwika ni ugaciraga gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu aria aganu matihana uguo o matarie ta mongo uria umboragwo ni ruhuho amu Jehova njira ya aria thingu oyaine nayo no njira ya aria aganu ni gutoma igatoma gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa
rĩaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa rĩaganu gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa rĩaganu. Nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga wegwĩkaga nguo ndune na gatani mũthemba mwega mũno, nake atũire wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake na arĩ na ironda nyingĩ, na nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rwoimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu, na ningĩ ngui nĩciokaga kũrĩ we igĩcũnaga ironda ciake, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire, agĩkuo nĩ araika, akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo, nakĩo gĩkũu kwa ngoma gĩkĩigua ruo rũnene, gĩgĩtira maitho gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, awa njiguĩra tha, na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, taririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ, nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru, no rĩu gũkũ-rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo, nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma kũu mathiĩ kũrĩ we matikahote, na mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, awa ndagũthaitha ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩgũkorwo ndĩna ariũ na arĩ a maitũ atano, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya onao gũkũ kwĩ ruo rũnene ũũ. Nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa na anabii nĩmamaigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Ibrahimu, awa, no rĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩigua Musa na anabii matingĩrĩka nĩ mũndũ, ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Injiri theru ya Mwathani. Ũnene wa Yesu ũroka, koguo Kristo ende, o ũguo tũgũkiugĩte tũkĩambĩrĩria, nĩ twagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũrĩ na muoroto wa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, nĩ ũndũ wa wega wake,
agatũma mũthenya wa ũmũthĩ tũgomane haha ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa wĩnyerekia, agatũhe mweke wa gũkorwo tũkĩhoya hamwe, ũndũ ũmwe twĩkaga ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Ningĩ tũkorwo tũkĩima, nĩ twĩimĩte mathaa maitũ na ikeno iria tũngĩrakorwo nacio ihinda rĩrĩ. Ũndũ wa gatatũ twĩkaga ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ ikero cia tha, na ũndũ ũrĩa ũtũrehete gũkũ mũthenya ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkĩro gĩa tha. Atĩ mũtumia ũyũ ti Agnes cũcũ ũyũ, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai kũhĩtũkĩra andũ a wendi mwega, agakorwo atĩ rĩu ena handũ arĩikaraga atagwĩtigĩra mbura nĩroira kana riũa nĩrĩrara. Na kũringana na ũrĩa twatarĩrio atĩ ona gĩtĩ enakĩo gũkũ nyũmba ona gĩtanda, itangi nĩtũrarĩona haha. Nawe mwene ndarĩ kĩndũ erĩtwo arute, na ti atĩ nĩ gwĩtanwo metainwo na arĩa amwe maramũteithĩrĩria. Na Akristo ende, ikero cia tha nĩ iria wĩkaga harĩ mũndũ ũrĩa ũtetereire atĩ nĩ agakũrĩha. Ũrĩa ũgakũrĩha nĩ ũndũ ũcio nĩ Ngai. Koguo arĩa othe mũndũ ũrutĩte kĩndũ gĩake nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, o nawe ũkire ũmũthĩ gũtuĩka mũira wa ũndũ ũyũ ũrekĩka, ũrĩa ũgakũrĩha nĩ Ngai, Ngai we mwene. Na mathomo maitũ ma ũmũthĩ nĩ maratwarana mũno makĩria na ũhoro ũyũ tũreka. Gĩthomo kĩa mbere kuma ibuku rĩa Jeremia, tũraririkanio ũhoro wa mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo handũ rũĩ-inĩ, atĩ mĩri ya mũtĩ ũcio ĩthiaga ĩgakinyĩra maĩ. Mũtĩ ũyũ ũgakoragwo wĩna maciaro mahinda mothe, mathangũ macio magakoragwo marĩ maruru mahinda mothe, ona rĩrĩa riũa rĩarĩte. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ mĩri ĩno ĩrikĩte na kũrĩa thĩ ĩgakinyĩra maĩ. Akristo ende, wendo wa Ngai nĩguo tũrerwo ona ithuĩ. Wendo wa Ngai ũrike thĩinĩ witũ, ũhote gũkinyĩra na njĩra itũ andũ aingĩ amwe ona arĩa tũtoĩ. Bwana Karanja haha nĩ aranjĩra arĩa amwe mateithanagia nao ona ti andũ makoragwo gũkũ gũkuhĩ, no na marĩ o kũrĩa marĩ nĩ maraigua nĩ marenda gũteithĩrĩria, nĩ marenda gwĩka gĩkĩro kĩu gĩa tha. Aingĩ ao ona matiũĩ nũ ũcio ũrakĩrwo nyũmba, ĩndĩ nĩ maraigua angĩkorwo nĩ ũndũ mwega ũrekwo, ona niĩ nĩ ndarwo hau. Akristo ende, ndĩreciria nĩ twathikĩrĩria injiri itũ yomũthĩ, onayo nĩ ĩratwarana mũno makĩria na ũndũ ũyũ womũthĩ. Tũraigua ũhoro wa Lazaro ũrĩa warĩ mũthĩni, na aigagwo atĩ kĩhingo-inĩ kĩa mũndũ twerwo arĩ gĩtonga. Gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩarĩaga irio o mũthenya, irio akahũna irio iria angĩenda. Gĩtonga gĩkĩ nĩ gĩaikaraga nyũmba njega mũno. Tũraigua ona ehumbaga nguo njega, nguo cia goro mũno. Lazaro nake ndarĩ na harĩa angĩetire mũciĩ, ndarĩ na irio. Lazaro erĩgagĩrĩra kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũroima metha-inĩ ya gĩtonga gĩkĩ. Lazaro ndarĩ na maũndũ marĩa tũngiuga mega ma gũkũ thĩ, nĩ gũthĩnĩka athĩnĩkaga.
na ngĩkorwo tũtiramenya ũrĩa Lazaro athĩnĩkaga, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ hau aigĩtwo kĩhingo-inĩ, ona ngui nĩciokaga igacũna ironda ciake. Akristo ende, mũndũ akinyĩte hau atĩ harĩa arĩ ngui nĩ iroka gũcũna ironda ciake, nĩ kuga arĩ handũ atangĩhota gũteithĩka. Na rĩu we na niĩ tũngĩũrio rĩu tũratũra gũkũ thĩ nĩ ũtũũro ũrĩkũ ũngĩenda? Aingĩ aitũ tũngiuga hau ha gũikara wega rĩ, hau ha kũrĩa irio wega rĩ, na kwĩhumba wega rĩ, no tuone anga hau ti horu. No ũtarĩ ũratua itua. Tũrore ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũrerwo injiri-inĩ ĩno. Lazaro nĩ akuire, na tũraigua oirwo nĩ araika agĩtwarwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga gĩkĩ onakĩo nĩ gĩakuire, tũraigua nĩ gũthikwo athikirwo, na arĩ kũndũ kwĩna ruo rũingĩ mũno na mwaki ũtarahoreka. Na acũthĩrĩrio ũguo ona Lazaro akiuga narĩ korwo no atobokie kĩara maĩ-inĩ, narĩ njitĩrĩrio itata, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkũ hĩte nĩ mwaki. Nĩ twakĩigua nĩ hatarĩrio wega harĩ na mũkuru mũnene mũno, ndũngiuma mwena ũrĩa ũringe gũkũ, ũyũ nake wĩ gũkũ ndangĩringa athiĩ na kũrĩa kũngĩ. Lazaro agakĩoneka arĩ handũ hega, na hau nĩho agatũra mĩndĩ na mĩndĩ. Gĩtonga gĩkĩ tũraigua kĩarĩ mwaki-inĩ ũtangĩhoreka. Rĩu we Mũkristo mwenderĩ, tuma na mbica ĩrĩa ya mbere, rĩu ningĩ twĩna ĩno ya kerĩ, nĩha ũngĩenda gũkorwo. Nĩ hau ũraiganĩra rĩu wĩ gũkũ thĩ na ũkaga muoyo wa tene na tene, kana nĩ ona ingĩthĩnĩka ndĩ gũkũ thĩ nĩ ngona muoyo wa tene na tene. Twĩtagwo akristiano tondũ wĩra witũ nĩ kũrũmĩrĩra Kristo, na hatirĩ Kristo tũngĩeheria mũtharaba, tondũ nĩ akuire akĩambwo mũtharaba-inĩ, agĩkua, agĩcoka, akĩriũka. Koguo mũndũ wothe ũreĩta Mũkristo ndangĩeheria mũtharaba ũtũũro-inĩ wake, na mũtharaba ũcio nĩguo we na niĩ tũkuaga o mũthenya o mũthenya. Mũtharaba ũcio noguo Lazaro akuaga. Mũico wa ũhoro tũraigua oirwo agĩtwarwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga tũrerwo o rĩmwe akua no gũthikwo athikirwo. Akristo ende, rĩrĩa we na niĩ tũrĩ gũkũ thĩ, nĩ wega gwĩciragia ũhoro wa maũndũ ma ũtũũro ũrĩa ũgoka. Twĩ gũkũ thĩ nĩ ũhũthũ mũno gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie ona tũkaga kuona Ngai, tondũ ndarĩa ndahũna rĩ, ndĩna kĩrĩa gĩothe bataire, nĩ ngũigua ta ndĩiganĩte, no ngaga kuona wendi wa Ngai. Akristo ende, tiga nĩ wega wa Ngai rĩ, na rwendo rwa Ngai rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma wende gũthiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ? Ũke itũũra rĩrĩ rĩa Gathĩnja, ũkore mũtumia ũyũ ti Agnes, ũkore nyũmba yake nĩ kũgwa ĩragwa, arageragia gũthinga o ĩgĩthingũkaga. Nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ecirie tũnyitanĩre narĩ twĩke kaũndũ?
na ti atĩ nĩ gwĩtainwo andũ acio metainwo nake. Akristo ende, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ eke ũguo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ witũ. Na wega ũcio wa Ngai wahandwo thĩinĩ witũ nĩ wonekaga na njĩra mwanya angĩkorwo ndireka ũndũ ũcio nĩguo ngarĩhwo, ndireka ũndũ ũcio nĩguo heo ngumo, ndireka ũndũ ũcio tondũ nĩ wega gwĩka wega, na ndireka ũndũ ũcio nĩ ũndũ ndĩ mũkristiano, na ndireka ũndũ ũcio nĩ ũndũ ndawĩka harĩ ũmwe wa arĩa anini mũno, nĩ Kristo ndekĩra ũndũ ũcio. Tũthomaga kiugo kĩa Ngai Mathayo, ndakorire wĩ mũrwaru, wĩ korokoro-inĩ, wĩ njaga, haha rĩu tũrĩ ũkiurĩrwo nĩ mbura, nyũmba ĩgathingũka, na nduokire gũthingĩra kana kũnjakĩra nyũmba. Nĩrĩ Mwathani ndonire ũkiurĩrwo kana nyũmba yaku ĩgĩthingũka na ngĩaga gũka gũgũteithia? Akristo ende, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga o rĩrĩa wagire gwĩkĩra ũmwe wa acio marĩ na ũbatari, nĩ niĩ wagire gwĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio arĩa othe manyitĩte itemi nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, tũroria Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũhe ngoro ya kwenda gũtungata mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ na njĩra ya gũtungata mũndũ ũcio nĩ Ngai ũratungata. Ithuangĩ ona ithuĩ twĩyũrie, na arĩa marĩ agatoreki mũno makĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia rĩa ikĩro cia tha, waremwo gwakĩra mũndũ nyũmba rĩ, nĩ ũkũhota kũmunithia ngũ, nĩ ũkũhota kũmũtahithia maĩ, nĩ ũkũhota kũmũthereria compound yake. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũngĩaga ũndũ mwega ũngĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na haha Akristo ende tũnyite wega, ti mũndũ ũrĩa ũgakũrĩha, ti mũndũ ũrĩa ũgagũteithia, ti mũndũ ũrĩa ũrateithio mũthĩ rũciũ agoka gũgũteithia. Ndiũĩ kana tuoka kiumia gĩũku na mweri mũku na mwaka mũku itangi rĩrĩ rĩgakorwo o haha, kana nĩ mũgũka kũgĩra? Karanja na andũ aku nĩ mwaheana na ngoro ĩmwe, na rĩtiandĩkĩtwo haha Karanja YouTube, ndiũĩ ĩtagwo atĩa. Akristo ende, nĩ rĩrĩa mũndũ arerutĩra ũkaheana kĩndũ, no koimanwo na kĩndũ kĩu, na gũtirĩ ona ũmwe witũ Akristo ende ũngĩaga kĩndũ ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ nakĩo. Tũgĩkĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, we na niĩ twĩyũrie, nĩ atĩa na niĩ ingĩka narĩ nduĩke ũteithio harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũngĩkĩaga piũ atĩ ndangĩhota gũteithia ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkĩaga mbeca rĩ, hũthĩra hinya waku, hũthĩra mathaa maku, hũthĩra ũũgĩ waku, ũteithĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩcokeria Ngai ngatho hamwe nawe, nĩ ndamba kũmũria, kaĩ kũrĩ kĩ gũkũ gwaku ũmũthĩ? Kaĩ gũthiĩte atĩa? Anjĩra, no Ngai ndĩrenda gũcokeria ngatho. Ndamũria ithe gũtiroka kũrathimwo gũkũ gwaku? Oigona mũno ti kĩrathimo, nĩ atĩ tũroka kũhoya hamwe. Akristo ende, gĩkeno gĩake kĩnene mũno nĩ atĩ we na niĩ nĩ tũkĩte na nĩguo
tuhoe hamwe tukiuria Ngai akurathime thiini wa uturo waku Ngai athie na mbere gukuonekanira na gukuhe wega wake na athie na mbere guturia witikia ucio uri naguo a Kristo ende reke we na nie twirute gwikaga wega tondu ni wega gwika wega. Kuma irathiro kinya ithuiro ritwa riaku ritegagirwo igongona itheru. Kwa uguo nituguthaitha Mwathani na winyihia niguo matega maya twakurehera magirithio witikire kumagirithia na njira moyo mutheru oro ucio niguo matuike mwiri na thakame ya Mwathani witu Yesu Kristo uria utwathite turutage magongona maya amuwe mwene utuko uria akunyanagirwo ni oire mugate na agigucokeria ngatho agikugoca akiunengera arumiriri ake akiuga oyani na murie inyue othe amu uyu ni mwiri wakwa uria ukaheanwo ni undu wanyu. Oguo marikia kuria ni oire gikombe na acokia ngatho agikugoca agikinengera arumiriri ake akiuga oyani na mumenyue inyue othe amu giki ni gikombe gia thakame yakwa ya kirikaniro kieru na kia mindi na mindi iria gaito ni undu wanyu na wa andu aingi ni undu wa riohera ria mawihia ikagai uguo ni undu wa kundirikanaga. Uhoro munene wa witikia witu Kristo unene wa Yesu uroka Father ni atutwarithia wega ni mwakena waigua ko tumurathime aiko nduhithaga ithitu njege kyo ya wega uga abarikiwe kiwe kwa yacio ni matutwarithia wega uga imarathimo. Nigwenda kumugeithia ro ringi inywe mwoka kahindi-ini gaka ni njitagwo Ngugi wa Karanja ndi mubui wa mbari ya Marigo na tondu wa wega wa Ngai ndutaga wira wa kumemerekia kuria gwa Kameme kibindi gitagwo kwibanga ni mwirораgira kwibanga na ni tondu wa andu acio angi ningi tondu wa wega wa Ngai hindi ndarutaga wira Radio Maria na ni njui Father Hama ni muira na kuu ni kwirutira nderutagira ndiarihagwo ciringi oro naki na Father riu nindikitie kumenya niki giatumite maitu Maria andu are kuria Radio Maria tondu andu araga kuo ni tondu wa undu uyu hindi yo ndaikarie miaka iyo 7 ya gutungata itekuriho ciringi oro naki Mwathani andutaga kwihokeka ati no wikare ona utari na mbeca na riu niguo ndiaria raicire ati ministry no Ngai aratuheire Father ya guthi gwakagira andu aria thini ungikorwo wina kanua kahiu na mukoroko wa mbeca ndungigakinyia kiria Ngai akunengagira na ni tondu wa wega wa Ngai ministry no ya guthi gwakira andu acio matehotete ngwiraga Father ino ni nyumba itu ya 88 58 houses na togwakira mundu tu tugagwakira na tugakuhe indo cia nyumba na tugatiga muture waku no wasonga na mbere
na toima haha Simon hena handu turathi na haha gaitega hena mutumia mukuru nyumba yake ni kugwiragwa ni turabatara guthi ku rescue mutumia ucio angigakua tuhote twina uhoti Ngai no aturie niki iture maitu maria ni ruhi tondu wa horo ucio ndaheo oroda ikoronini tu tondu ni tuko twina mĩario thutha kuu ndaiga kwa Ngugi wa Karanja MCTV ugithi thiini wa YouTube kuu nikuo tukoragwo na andu matwirораgira na ni gutuona kuo wathie YouTube kwina andu matwirораgira me Kenya na aria angi me nja ya bũrũri wa Kenya ni tukwenda kumugeithia mwere igwoko uguo moi wa kamera moni uguo nigetha mone uguo kwina andu maratwira me mabũrũri ma nanja oya wega tiga rũng'athio one uguo moi wa kamera ni urona andu guku uguo one uguo hau ni hega na andu ni mekorwo ni tukwenda kumucokeria ngatho nacio nio matunyitagirira na nio matumaga twike maundu ma me mothe na ni tukwenda gucokeria ngatho tugire tukire kuhingura nyumba ni tondu ramoka macereirwo ithuĩ tukire oro kuhoya kirathimo ya cucu wa Gaturu tondu cucu wa Gaturu ni mutumia umwe ndirarikirie kumenya ni mutumia muhoi na ni atumia aria ngatha araturaga oya ti muthenya umwe Ngai ni agoka no ni kuri atumia akuru aguruki ira ti uhoro wa ma no cucu wa Gaturu ni mutumia turakoraga akihoya ruthari na ningurikana rita ria mbere ndokire tukihoya ruthari onake tuikarite thi haha tukihoya Ngai atuhe favor koguo ri ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio na ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu cucu wa Gaturu umuthi Ngai ni akuririkanite muthenya uria tuirio hoyaga ni uyu na Ngai ni atuma uhoro uyu na ni ndamuhoera na inyui kwanyu na inyui gukamba hema no ti ya mathiko ya gikeno Ngai atumanite ndagika imwe na ihenya muno ni nju ni tukwaria thutha twina mweshimwa itura riri na ni murata wakwa etagwo Maito wa Kang'ata niki tumuhurire iruhi haha hamwe na ithui twina murata wakwa muno ugwitwo Simon Mwangi tukoretwo tugithie nake throughout the journey ya guteithiriria cucu ni nju ni uka kumwariria rita Mr Simon Mwangi CEO wa Train Africa niki tumuhurire ruhi twina mwiritu murata wako etagwo Helen turutaga nake wira kuria gwa Train na ni arutaga TV ni rugamo geithia andu guo ndina murata wakwa utakoragwo kundu ari ti muthomu aikaraga oro uguo no igwira tho ni Ngai George Gathuru rugama one rugamo uguo ni uguo ndionire father twatua gutambura andu ari ogi tugatambura nginya ari akigu hamwothe ni kwenda gutambura atumia ara turarutaga wira nao ni nju ni ngumuhe kanya tuke twarie nyina Icangai mutirugame maitu mutirugame atumia acio ni ngwenda tumahurire ruhi rwa magegania ni nju ni meguka haha father aya nio mambiririe mona cucu ri ikarite nio mabangire na makiambia gucokanira uria mangihota guteithania na macokanira mangihota guteithania ni marambitie kwibanga ni ndirokire kuma boost ro hanini na tote guthie na mbere Ngai witu aturia murathimite ni nju ni tukwaria ni ngwenda gutambura Wambu ni waratumire njuke thiini wa gikaro giki tondu ni fan umwe wa Ngugi wa Karanja MCTV Wambu rugama one muhure iruhi wega ni nju ni tukugia na kanya na niwe amenya uria mamu ao mareka na tondu ni anjui akinginyira nigetha tuke tuteithiririe uhoro ucio na ni nju ni tukwo twina ngatho nyingi Wambu Ngai arokurathima akuhurithirie maita na maundu mothe ni wega ni turi na arogi itura rugamai meku arogi matineka atia matinoka koguo acio nio twina muthenya umuthi na ni njui twarikia kurathimirwo nyumba father ni tuguka tugie na miario iyo na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno finally nigetha ndikiririe ni tondu ndiramoka thutha ithuĩ tutiĩkagĩra mũndũ nyũmba very expensive twakaga nyũmba o kĩrathi oro kĩnini tu tukoya na mahiga tuya na mahiga tugacoka tũkarambia mabati nyũmba ĩno tũmĩkĩrĩte cardboard tondũ cũcũ witũ no aigue heho tugacoka twarĩkia kũmwakĩra tukamũhe indo cia nyũmba itĩ kĩrĩa gĩ gũkũ nyũmba ĩno na andũ othe matikaingĩre twatua kũrathima andũ othe matikaingĩre kũndũ kũrĩkũ tondũ andũ nĩ oru no horo wa ma father no we kuingira kou na cũcũ na andũ a family anini aya angĩ mũndũ ikare hau ekĩte atia rĩu koguo tũthiĩ tũmwĩkĩrĩre indo ciothe na cũcũ nĩ arani request mũthenya wa ira hĩndĩ tũrarĩ haha maitũ nĩ ndamũrehera meko ngasi arĩruga na ngasi cũcũ nĩ tũmwĩkĩrĩire thitima gũkũ arĩonaga na thitima na hena kĩndũ kĩngĩ ndona ngũmũhe cũcũ nĩ aheagwo mbeca cia andũ arĩa akũrũ na heagwo ciringi 2,000
na ni mwaka uyu wi wothe ni ndimuongagira igiri nigetha mutumia ucio aikare wega na athie eke maundu maingi muno. Ni ndaiguire cucu akiuga ena kahoma karamugia. Tukirikiriria haha already ndimubukire ndagitari hua athie akarorwo ni kihome yo aramugia nigetha athie maundu mothe makorwo mega. Riu koguo uguo niguo tugukite gwika thiini wa gikaro giki na nitukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa maundu macio mangi. Ni ngumwira mau mangi twarikiria niguo father athie tondu ringi ahota guthie mau mangi tugwika atia. Koguo ni murenda athie we mutikaingate kirathimo. Koguo father dina maundu maingi take over nigetha turathimire nyumba ino. Umuthi ndi turamuona na tugeka atia ni aya kameme na kuria kungi thauti tuiguaga tukaga kumeona. Ni wega Bwana Karanja na ni wega o ringi maundu macio mothe twataririo. I hope tugitaririo maundu macio mothe marekwo we na nie ni tukwiyuragia ni atia ona nie ingika hari mundu uria wina ubatari na rimwe na ndukubatara guthie haraihu muno o haria woikaraga ndukwaga mundu ungiteithia na njira imwe kana iria ingi. Koguo kahinda-ini gaka ni nyumba tukurathima mai mari haha tucoke turathime nyumba turikie igongona and then tuthie na mbere na program iyo ingi. Ni tuhoe. Ngai mwene tha ni witaga ciumbe ciothe thiini wa utheri na uturo ni uturamatagira na rwendo runene uguo ati ona riria twehia no uthiaga na mbere gutucokia kuri Kristo kiongo gitu na tondu ni watuthondekeire igai ria tha ati andu aria ehia mahitukira mai-ini maria marikitie gutuo matheru ni gukua makuanagira na Kristo na makariukanira nake meciega cia mwiri wake na mari agai a kirikaniro gia tene na tene. Kirathime mai maya na umatherie riria maraminjamijio iguru ritu, iguru ria micii, iguru ria migunda mahiu maitu, matuike ruri rwa mai ma uhonokia ma ubatithio maria matutuaga kindu kimwe na Kristo na tugatuika mahoero ma muoyo mutheru. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Koguo no tuikarire ite citu kwaya no ituhe nyimbo
tondu undu umwe tuwika tukire gukungwira wa uria Ngai ekaga na nitukwenda kugatha ritwa ria mwathani ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki no tumwire ni wega ni tondu wa uguo kuri. Once again ngwenda kumuririkania ati hindani ndoka guku kwina andu oguo ndaiga ni Gitongo wa Karanja MC na nindi twina TV kuria kundu gwitagwo YouTube. Maitu taiga YouTube uga YouTube te YouTube kuria YouTube ni kwina mitambo tukoragwo twikuo uguo na kau nikuo ukorwo kwina TV. Ungithie wina thimu ya Android ni ukora kindu gitagwo Ngugi wa Karanja MC TV na kau nikuo tutungataga andu na tugathi na mbere uko tukicenjia miturire ya andu thengia maundu maria mothe twika Ngai ni atuhire ministry ya guthiaga icagi-ini guthii kura andu aria matehotete na aria makoretwo moritwo ni hinya na aria ringi matai na andu akumakira na nikio gitumite tuke thiini wa gikaro giki tondu ndokire thiini wa gikaro giki nyinitwo ni nyina Isangai na atumia acio ndameta hani njui ni meguka na tugiuka na tugika rugano rwa cucu na ngiuria andu aria matwirораgira kometikira matwe mabati na matuhe indo iria ingi ciothe no tucokie ngatho cia mwanya muno ni tondu wao na andu ni mekite uguo na ministry no twambiriirie miaka iri mithiru na ni njokirire ndoiga kuma hindi twambiriirie tuturaga icagi-ini ithui na twakite nyumba 58 na twina target ya gwaka hurai rohe tiga kungathia we wakite riku na twina target ya gwaka nyumba ingi na ingi nyumba 1000 kuri andu aria matehotete na riu ni tondu wa hinya wa Ngai ni egututeithia na twina movement ya guthima icagi-ini tunyitirirwo ni kambuni ngurani twina Saimo wa Train Africa haha na nicokagia ngatho ni Juni uguka twina kambuni ta Spencer ni uraria mutu wa Spencer umuthe ni uraria mutu wa ki ni tondu Ngai ni Ngai na ningwenda gucokerio na CEO wa Promito Mr Jimmy Kagoni na CEO wa Marvel Hills na aria othe turutaga wira hamwe nao ni tondu wa gwitikira ukaga gutunyitira nigetha turute wira ucio na tondu ikwenda kumuiga muno ri hindi twagiukinda kimwira wira uria turutite thiini wa gikaro giki wira uria twari turutire cucu ni tumurutire ni tumwakiire nyumba na ni tumuhete indo iria ciothe arabatara cia nyumba nigetha muturire wake utuike wa guthie na mbere na itena ikara muno ni ngwenda cucu ukioro haha arehwo ro haha. Haleluya amwe thank you so Ngai ni amurathimite ena miaka 95 ni igana 97 years na cucu Ngai ni amuririkanite ena hinya na ni aragia na ni uguo umuthi karanyitirwo na ndanyitagirirwo kimunyitirire uguo mundu ni thaa muru na wira megutwarithania neo ekurugama ndari na thina na tondu egwikara muno no muigire haha cucu uke haha muigire haha uguo aikare thi kara haha cucu ni uguo ni atwarithio ro kahora cucu ni mwega Ngai ni amurathimite kirathimo iria mutumia uyu ahete ni nguongerera kana aranjirire ni andathima ithe tiguo cucu ni ngwenda kuhe mweke uyu ugeithie andu aya othe mokite guku gugukenerera tondu wi mutumia ngatha tiga ni mahoya maku na kwirutaniria gwaku cucu tutingiri guku na Ngai ni areka utheke so ni heo microphone iko ni aruta wira cucu uke kanyite gaka getagwo microphone ko karagia na atongoria na ni njui ni ukwinyitira ucoke ugakuhiriria uguo ucoke utwaririe na waremwo ni gukunyitira ni ukurugama kana kwenda wikara thi one rugama maririe taria wigue ni kararia aria tukumie Jesu Kristo munene wa Jesu uroka Maria mutheru utuhoere ningucokia ngatho muno ni undu wa ciana ici cierutanĩirie kũnjakĩra kanyũmba gaka ngoiga Ngai amarathime na matongoragie rũgendo-inĩ rũrũ rwa thĩ ĩno Jehova Ngai nĩ ngũmũrathima mbere yanyu. Okay, gĩtũrathime kei tũrathimwo niĩ ndahoya mũrathimwo nĩ Ngai na mũheo indo nyingĩ na mũtuĩke
akũmemerekia ũhoro wa Jehova Ngai wa muoyo. Amen. Kanyumba ta mere nyumba ĩrĩa tũgwakĩire nĩ ũmĩonete? Kana nĩ mekuona na maitho? Arenda muone mũhũgũke. One ũguo. Kĩrathimo kĩhana ihu rĩtigithĩkaga. Ngai amũrathime na amũramĩrie mĩhaka. Amen. Thank you Cucu, nĩ ikare thĩ. Nĩ tondũ ithe ndagĩtũrathima. Karĩ kĩ twendaga mũhuro ũyũ wa riũa. Ithe ti kĩrathimo. Na Cucu ũyũ nĩ mwega. Ndana Cucu witũ. Cucu witũ nĩ ũmwe wa atumia arĩa very funny na ndimenyaga nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Tondũ Cucu witũ mĩtugo yake nĩ inyuĩ mũkũnjĩra nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Tondũ Cucu nĩ atumia ena mĩaka 78 na nĩ atumia arĩa atĩ no nginya eke tũmaũndũ twa kuonania arĩa kũndũ kũrĩkũ. Tarĩu korwo nĩwe ũgũkĩte gũkũ, Cucu witũ no nginya angĩthomire ithomo rĩa Bibilia. Harĩa kanitha-inĩ mbere. Rĩu Cucu harĩa kanitha-inĩ mbere anyitĩte Bibilia ũguo harĩa agĩthiĩ na anyitĩte Bibilia ũguo. Na Cucu kanitha-inĩ harĩa akĩhingũra Bibilia ũguo ngiĩ gatamba Bibilia. Ũkaigua Cucu ehera ngome ĩno. Na hĩndĩ ya kanitha-inĩ harĩa kĩ? Harĩa mbere. Cucu nĩ atumia arĩa rĩrĩ nĩongagĩrĩra ciugo Bibilia-inĩ. Nĩ mũĩ atumia arĩa mongagĩrĩra ciugo kĩ? Kwa mũhiano korwo nĩ Cucu ũrathoma Bibilia. Nayo Mary Kembu gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio nako gatarũ gakĩambia kũrũgarũgio. Ũkaigua Cucu nĩ gekũhorokera kanũgũ. Nĩ harĩa mbere kanitha-inĩ. Mũtumia ũcio nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku? Ũcio ti mũtumia bani. No Cucu wa Gaturu no rũthari areka atĩa? Cucu nĩ ũmwe wa atumia arĩa marũgamĩte na atumia ũrĩa ũngĩ tarĩu matũngane na mũtumia ũguo akĩruta wĩira. Rĩu marũgamĩte Cucu ĩmwe tondũ nĩ wĩhingũcĩte no nginya atumia akũrũ no nginya akorwo nĩ mũhonoku na marutaga wĩira. Ndahonokire mwaka wa 1300 kwarĩ mũthenya wa Friday ngĩthiĩ Gĩthĩi ngĩigua getwa Maginda ngiuga aheanaga nginya date. Rĩu Cucu nĩ mũtumia ũrĩa akĩruta wĩira rĩu marũgamĩte na mũtumia ũrĩa ũngĩ makĩaria wĩira na Ngai nĩ ahonoketie na nĩ andwarithĩtie wega mũno akona ciana igĩthaka. Nĩkĩ mũrathaka hau sere? Na hĩndĩ no wĩira areka atĩa? Mũtumia ũcio no mũhonoku kweli? Ugai Cucu wa Gaturu arorathimwo. Tondũ nĩ mũtumia mwega na nĩ mũtumia ũratũhoera nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na tondũ ndikwenda kũmũiga haha mũhe ndagĩka 30 tondũ ngwenda tũthiĩ tũhiũĩte na ihenya. Mũndũ ũrĩa watũmire njũke gũkũ nĩ Wambũ ko tũgeithie. Ũtwĩre watũmenyanire na ithuĩ atĩa? Nĩ atĩa gwathire nĩgetha ithuĩ tũke gũkũ? Njĩtagwo Wambũi na nĩ ndĩ mũirĩtu wa nyina Isangai na gũkũ nĩkuo njiarĩirwo na nĩ mũciĩ. Ngũgĩ wa Karanja twamenyanire nake YouTube, ngoretwo ngĩmũbuata chini ya Maji ngĩkaga support. Na rĩrĩa ndokire thigũkũ-inĩ ndaiguire mamu makiuga marenda gwakĩra Cucu wa Gaturu. Ngĩthoma tene harĩa Gathĩnja ndaigua Cucu wa Gaturu no niĩ ndiamũĩ kũmuona. So January-inĩ ngĩanjia gũtũmĩra Ngũgĩ mbica WhatsApp-inĩ tondũ ndaroraga YouTube ngona nĩambĩte agakira mũno agĩka project. Ndamũthumbũrire through mahoya to wĩragwo wathi mahoya-inĩ nĩguo maũndũ mekĩkaga. Na nĩ ndirikanaga ndĩ thabarĩ ndamba ndakinya mũkawa ndakia wifi ndonire message ya Ngũgĩ akĩnjĩra rũciũ nĩ ngoka Gathĩnja wĩkuo. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndũgatĩrie nĩ ũgathiĩ nĩ ũgakora mami me kũu tondũ ndĩraiguĩte nĩ marenja kĩeya na mbaũ nĩ ciatũrĩtwo. So ngira Ngũgĩ o rita rĩrĩ Ngai akwarĩria akwĩra ũthiĩ you just go. Na nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩragwo nĩrĩo rĩega. So ngĩmwĩra ndagatĩrie to thabarĩ yakwa no nenehie o ambe oke nĩguo manjie project and we can see God nĩekĩte maũndũ ma magegania tondũ within a week nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩkĩte. Na ngĩcoka ndakorire nyũmba nĩ ndĩku ngĩmũria yani nĩ ndonaga YouTube-inĩ no nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene na ngũmũtigana ibuku rĩa Hagai chapter 2 verse 9 ngũthoma na Gĩthũngũ no Gĩkũyũ yugaga your later days they are going to be greater than your former days. Maũndũ macio maku
mambere where you are going kuria urathie nikuo guthaka muno gukira kuria umite na Ngai amurathime amwararamirie mihaka na irathimo cikumage na thutha ngugi. Thank you so much, asante sana. Thank you. Ugai wa Mbui arathimo. Kae tutagigia kana nawe wa Mbu. Tondu mwana ucio agikore wa nyau. To mwana tari angi. Icio igitwo na kuu barabara na mutiui tikaba uyu muramenya mwene. Ugai aigua ko tuge abarikiwe. Abarikiwe. Nituri nigwenda gwita nyina Isangai uke haha na atumia maituka ihaha nigetha mututaririe uria mukoretwo mukiruta wira. Just a minute turoko kwega kia ati o nini ne waku na maundu macio mothe ureka no wambiririe na kenge yingirire ithe tiguo. Hena rugano ruheanagwo thiini wa Biblia ati kwina andu maturite nje ya itura makiuga tuguthie kuria na hinda maumagaraga Jehova akimongerera ki mururumo. Riu atumia aya nie ndirokete okumongerera mururumo na nikio tukire muthenya muthe tumere wira ucio mararuta wa guteithia maitu no ucio marebangaga twire Ngai ni wega. Kuguo ni ngwenda mutugeithie ndingenda kuriko ino project ni yanyu inyu ninyu turokete kunyitirira. Mwathani agocwo. Amen. Ngai akumio hamaritwa makwa ni Purity wa Njiko na ni ngocaga Mwathani ni undu wa kunjiguira tha akahonokia. Ngwaria o hanini tu tondu ni tugikinyite ha tukinyite. Ni twokire guku kwa Gaturu kwari on December tukimurehere thiguku nituka kumurora. Na riria twokire nyumba ru ni twonire ni kugweragwa na tukiona uhoro uyu tita mwega twi itura-ini. Ni ndahurire nyina aigwe thimu na nyina Isangai aria makoretwo mokite kabere gakwa kurehe thiguku aria ndamenyire. Na riria mokire gwakwa nikuo twacemanagia tukihoyaga tukirana tuhoe niguo Ngai atukinyukithie ikinya tutuike ya gwakira wa Gaturu na matianiretire down oguo twekire na tukiuga ni tukwa ikinya ria kuruta mbeca niguo twambiririe wira uyu. Uguo wa mbere ikinya ria mbere twambira guka kwi family tumere niguo maetikire tutingiaka matoi. Na riria twokire ni twekitire muriu wake ithe wa Muita na nyina wa Muita na cucu na Gaturu tugikara thi hau na tukiaria na magikena na ni tweiraga no tukira Ngai atuhe hinya gutire kindu twina kio no ni egutuhe hinya. Na riria riothe weciria gwika wega ndukanauge ndukuhota we wetikia Ngai na wahoya Ngai no ari mukinyukithagia ithu tutiari kindu but ni twoereire tukimagituhe miti tugiatura mbao tugicoka fundi ni atucoreire nyumba agitwire gu cost how much na tugiuka na tukionania nyumba hari egwakwo tukionio na tukira mundu wake okenje on process ya gwiciria oguo ri wa Mbui Ngai akurathime ni erire mamu wao hena mundu witagwo Ngugi wa Karanja na ni akagira andu nyumba na ni ekumwira oke niguo atuteithiririe na Ngugi Ngai akurathime tondu ria werirwo wokire immediately wakorire tukienda kwambiria kia Monday ukiuka ona Friday na tugiikara thi na Ngugi agitwira wega nyumba na mahiga na ithu tutiangiahotire tondu ithu twendaga o twake a simple nyumba ya turumu tutatu ya mabati cucu ndakaurirwo mbura eno ekiura atuike no wagwirwo akwire haha twitura no tuigweruo na Ngai no age gwae turathima. Na riria Ngugi okire that day Friday no gwahurire thimu mahiga makiambia gwitwo na mithanga na nyumba ikiambiriria kia na Monday ikiambiria gituma mafundi tuonete magegania ma Ngai tondu ni mwakiona nginya guku nja kwa itonga nikuo guko kuhana ukundu kuingi na cucu riu ikarite o ta andu aria manaikara wega ni undu wa Mwathani. Uguo ni tukenete na no njokie ngatho kuri andu a itura riri andu matunyitiriire twariirie ona Ngugi atokite nyingi mugo urokire haha urathameire haha na kwina ona wa Mbui na angi matuhete micumari ona angi mweturutaga wira nao na mundu ungi waugire nyumba yakwa thitima ni agekira ndakenda kurihwo mutumia turutaga wira nake muthuri wake na Ngai akurathimira muthuri waku arathimwo tuonete Ngai ekite maundu mega na mukiongerereka na to ukirathimwo orona inyui oni ona kau kangi mundu wothe atemete itemi ona ria mahoya tondu andu maiguire undu rathi na mbere no rio rutite kindu giake Ngai wa moyo aromurathima na mwike wega na haha tiho muico reke itunyitanire itura mundu agia na thina
we tondu Ngai akuigite muoyo ni hiwe uteithio wocio ngi ona ka muno no kurwara kana atia rekei tukanyitanagira mbuya uguo tugetikira gwitika ithuothe na Ngai no aritwikaga wega na agatwika maundu manene Ngai wa muoyo ngugia kurathime handu mwena andu aku Simon mukite guku nake andu othe Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Thank you. Tugeithie ni nyina Isa Ngai ni sawa tugeithie. Okay. Ngai ni mwega na hindi ciothe inake mundu mahinda kwa mahinda njitagwo Muthoni wa Kirugo na toguo mwataririo ni nyina wa Mugure karugendo kau twagathire oguo itekwenda gucokera oguo ni ngwenda kuga kwina maundu maingi muno twirutite na tukoretwo rona tugiikara thi turi oguo atatu tukerana na undu umwe twirutite ni ati ndukaneire ati ndukaneke atia toguo nyina wa Mugure auga tutiari kindu no ni twekirire hinya na tukiuga atiriri project ino ni turamiambiriria na Wagaturu gukiura ndagukorwo ari nyumba-ini ino agukorwo ari nyumba-ini atumire koguo tukioya ikinya na nikio ngwenda muthenya wa umuthi ngumiriria na ngwire atiriri kiria wina kio nikio Ngai abataritio nikio gutiramakania kiigana atia kiu wina kio nikio Ngai abatarite uge Ngai ndi haha ndirenda gwika uu Ngai arute wira wake ni tondu ni arutite wira munene na kiu kinini twari nakio njoke njuge atiriri ni tukubatara o toguo wa Mugure arauga kunyitanirira itura-ini tukarora tukariri mundu ng'anie na thina tukanirira ithuothe we ona korwo ndungihota ari tathi wire ucio ngi na wera ucio ngi ri mwambiririe kuhoya na mwambiririe gukinyukia makinya maria mwagiriire ni gukinyukia mweka oguo ri Ngai agoka akaingirira ki katikati iro cio geka atia ukarutika tucoke tu encourage ciana twina ciana cirathimitwo na ni turahingiriria ciana kurathimwo ni tondu wona mwana waku erwo kwina undu turenda gwika ai ukegucia thutha ukauga acio ni meke ona ukamuhurira thimu ukamwira ndaganyitanire ndageke oguo rekei turute ciana citu gwikaga wega na riria mwana eka wega ni irathimo areitiria kwi Ngai Mbambui ni arutire wira mwega muno tondu riria igwire uria turagiginyana na tutari kindu ri ahurire Ngugi akimwira Ngugi haria maitu mararuta wira ohana na ni ngwenda mateithiriria koguo ri reke mwana waku atuike kirathimo he mundu uri ungi ni tondu ni agukorwo akiaria na akinyitanira tucoke tuge atiriri wira wa Wagaturu ni ohana oguo hana na ithuothe ni turona ni kwega njuga twina wira munene muno wa kuruta tondu ihiga ritianyuragwo rigeka atia rikario twitikire tunyitirire Wagaturu ndakanage gya kuria ndakanage kamutugo ucuru ndakanage tumahindi twa gutherukia gathufu na nigetha ahote kugia na hinya akinyukagie wega na mahinda mate kunene ri uriona niwe urathambia nyumba no ni turogire atiriri mundu uri urionekaga ri akamuthambiria na ni tuguthie tutigurakereria ro wa muitari wiki ati na andu ake ati ni tondu ni maragiakirwo nyumba ni tukwihotha ati ni tugwika atia turi itura twitikire kwihotha na nigetha tutuike kirathimo kinene kuri Wagaturu hau hange njuge atiriri ni wega muno kuri aria matunyitiriire o toguo wa Mugure uga ni tondu ni aingi na manyitiriire nginya Ngugi akahota kuruta wira ucio arutite Simon wega muno ni tondu uria mukoretwo mugikinyukithania na Ngugi ona gutuika wira wanyu wina demand muno ni murathie guku mugathie guku mukoragwo mwi busy no nduragaga ihinda ria guka guikara na ithui haha guturia muthiete atia mukinyite ha Ngai ara murathima muno na muonekanire mahinda mari mothe wa muico njuge atiriri Ngugi ni wira mwega uraruta na timu yaku Ngai amurathime na muonekanire na ukiongerere kana toguo rakiuga nigetha ukiuga gaka ni gakirathimo no njuge atiriri no tukorwo tutari na indo nyingi muno o toguo tureiyuragia tutari kindu no ni ngwenda gukwira atiriri hari project icio urauga ngiri imwe ri ithuĩ watuona ũguo rĩ ona watuona ithuĩ no tũ move kĩrĩma na gĩthiĩ kwoguo rĩ ũgatwĩta ũgatũmenyithia ũrĩa ũreka tũtirĩ kwagagĩra mũcumarĩ
Ngai amurathime. Wapi makofi, wapi makofi. Thank you. Inaisa Ngai. Niki muramuthekerera. Haya, thank you, karibu sana. Wa mbere ni gucokeria Ngai witũ ngatho, na tugicokeria Ngai ngatho, ona ithuĩ no turecokeria ngatho, na we ukire utangiukire muthenya ndungieka atia ndungiagirira. Koguo acio aria uguo maria ni maria uria twikite na uria tuthiite. No ngenda kuga kaingi ni tutigage ikuiga mirimu mbere itu muno, ugatuaga ati ona riria waigua mwiri uru ukekira hinya na nukuhota guthii handu hanene. Otoguo gwathie otoguo gwagithie uguo niguo twikite, na tugakinya handu ithuĩ riria twokire. Reke njuge hakwa ni nie ndari kuo, ngugia gigiuka, andu akwa matiari hakuhi, na turathia twigayanĩtie na twibangĩte. No riria ngugi mokire na Sege, si ndio? Magiuka na Sege, nyumba tugigerika gutuika ni tukuingira. In fact ithuĩ niĩ tani hakwa ndimete nyingirite, ndoka ngaikara haha, na ria ringi tuka na atumia tuoka tukaingira haha riko na kametha-inĩ kao, no na kuu kungi kuhungura. No aya ngugi na bwana Sege muini uria woinete rwimbo rwa Catholic na ni mwarimu magikiingira na ni ngingirira ho. No uria ndonire ndaiguire kuhehenjeka ngoro, ni gutuika ati Gaturu ari nyumba kiongo na kinya ha mbaru cie nyumba kuma na kuu maguru menja mararaga makihuhia. Nie ngeigua undu ucio, in fact ndaiguire ruo, ngeigua riu ri we urehumbira miringiti na bado no uraigua heho rindi heho, we urehumbira kindubi na no uraigua heho. Inake mama kana mwana uyu ri Inaisa Ngai ni undu wa andu aria matoe. Gaturu guku atinda kuria mugunda akiuga ni mwana wa ndigwa, tariu aria kuria kianda akiuga nie mwana wa ndigwa. Ni gutheka muratheka. Na ni mwanake utari na maundu maingi muno, na ni mwanake wa cucu, meciria make ti mega. No he undu mwe nire kiama kia Ngai George ndaragiria andu, no nie ni aranjaragiria. Ona Simon no niwe wihinga kuria na kunywa ndararagirio. Nie mwana uria woneka niwe mwaganu ngaririo ni mundu uguo. So nito ekuri uguo ithe mutikimoya andu aitura for the sake ya andu aria ageni itu eko no gicuthia kuria rugamite kuria bebe-ini. Na ni turari nake ira haha na ni aretikirire nyumba yake, no kani wega ithe tiguo angitikira ukaha ni wega agitugeithie thie na mbere. Okay, uguo niguo gwathire nguhihie uhoro, na undu ucio ni ndakihurire thimu ngihurira wa mugure, ngihurira Mrs Kerugo kana nyina igwe, na ngimera uria tuona mbica na uria twathie kwa maitu. Thengiu muno ni CWA ya Gathinja St Anne, ni tondu atumia acio ni mebangaga magoka makahura nguo makamuigira makaririkana guka kureheo kiria mundu enakio. Koguo ni tuonete na ngi aitura ti ati no ithue, ona ti ithue twikite wega kumukira. In fact ni anyitirirwo ni andu na akanyitirirwo nake cucu ni wa CWA. Koguo nigetha njeherere uhoro ucio tondu ndirenda kuutindika muno, atumia othe mukurugama twambe turingithie rwimbo rumwe na coke tuinire cucu rwimbo rwa CWA. Na we utoi ri ndugukihura rwi kana wamukirie nigetha Gathinja kururu, kana we ndurenda kururume kungeruruma ona nguge no gue nanda uyu ndaimetie atuhu twahota kuhuna ikai rugano rugucoka rurikiririe hari nie hana tari nie muritoi. Haya murugame oro hau muri ukai muine na ihenya tukwenda guthara mathaa tondu kirathimo kirathimo kiega na urore wone kirathimo na ngugi umone kirathimo guku ni Gathinja kirathimo na madamu witu kirathimo urehe TV kirathimo
onage wega kirathimo kirathimo nĩ twaiga nĩ wega kirathimo kĩrathimo twĩnakĩo gĩkĩ ĩno ũguo no ũguo tũ mahoya no ũguo tũ ĩmũroria nĩ ciakũtũ mahoya na ici cia gathĩnja tũ ĩciũkire ikĩanagia tũ mahoya twakinya gathĩnja tũ kwenda mahoya tumia gũkena tũ kwenda mahoya gathĩnja gũkena tũ kwenda mahoya kĩrathimo kĩega tũ kwenda mahoya gĩũkĩte gathĩnja tũ kwenda mahoya kĩingĩre gathĩnja tũ kwenda mahoya mũhingo ehingũrage na mahoya mũciĩ ũyũ kwenda mahoya na nĩngenagĩra Ngai tondũ nĩanjereire muoyo ndahingia mathaa 10 nairĩra cia mwathi Jesũ mũriũkinya kinyaga na hinya mwaye kinyaga na hinya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka na wanyona ngĩtũgũga ndũkareke ndungumane ndaĩrĩra na mahoya ithuothe tũrĩa Mwathani mũriũkinya kinyaga na hinya kinyaga na munya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka tiga kũnjĩta wa ngoma cirogacirwo nĩ Ngai menyerera ndũgakorwo wĩna rũthũro mũriũkinyaga na hinya na hinya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka na Saitani ũrĩ wa itherũ wĩingatagwo gĩcokaga wĩkĩra ngoro kuburi Mwathani aikaraga wiki mũriũkinyaga na hinya kinyaga na hinya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka mahinda maya twĩnamo Mũkristo wĩmenyerere ndũkareke ũmenyenyũro gĩkeno itarĩ na njĩra mũriũkinyaga na hinya kinyaga na hinya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka kũrĩ na hiti rũru-inĩ nataranĩirio na ng'ondu na kwanja ikwania ta ng'ondu na guoya no ta wa ng'ondu mũriũkinyaga na hinya mũriũkinyaga na hinya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka Mwathani ambata ikenero nĩ erire arũmĩrĩri ndikamũtigo theri yũkiai muoyo mũtheru mũriũkinyaga na hinya kinyaga na hinya wĩwĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ thank you Kai marathimo nĩ Ngai thank you Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Mũgũre ũyũ nĩ maima mũrĩa mũigwagĩtwo wa Mũgũre na Wambũi nĩ mũrata wakwa nĩ kazini yakwa na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nake tũkoretwo tũkĩhoera maũndũ maya mothe na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria na vasi Ngai airĩtu marathoma vasi na arĩa angĩ maina huko bedova in the book of Psalms 41 Thaburi 41 Thaburi 41 nĩ ũhoro wa gũteithania kende mĩgarũre ũke na Gĩkũyũ gũthomere na Gĩkũyũ I can do it in Kikuyu okay no ũcio kaimwo nĩ roho no ũcio ti wa Ngai ũcio nĩ wa marigũ Psalms 41 yugaga atĩrĩrĩ verse 1 kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na andũ arĩa athĩni
mwathani ari muteithagia hindi ari mathina-ini kinya 3 nginya 3 na no tuhunjie nawe uga thie na mbere mwathani ari mumenyagirira na amugitagire amuturagie muoyo ari muikaragia na gikeno bururi-ini na ndakamurekereria moko-ini ma thu ciake hindi ria akomete gitanda-ini ari murwaru mwathani ari muteithagia na mucokagirie ugima mwega wake wa mwiri gutire undu nguongerera ni muigwira ciugo icio na Jeremiah chapter 1 verse 12 yugaga ati Ngai ni arugamaga kuona promises ciake promises ni Ngai ni arugamaga nigetha kuona ciiraniro iria iri andu ake cikihinga na ciiraniro icio nicio tuona haha in the book of Psalms 41. Thank you. Amaritwa makwa njitagwo Simon Mwangi agode muhonoku na ndigucibicura githomo kiu twathomerwo ni wa Mbui na Mugure wa niguo ngerera Isaia 65 ndigakioneke ta itari muthomi wa Bible kana siguo ngugi thiini wa ibuku ria Isaia ri ona tugiambiria 15 tuthie tuthomete uhoro wa Isaia wa ibuku ria Isaia na ni ndirendete muno tondu nirio ritwiraga atiriri ati ni turirimaga migunda itu tukaria maciara mayo tutikuga uhoro wa mithabibu reke twari uhoro wa kiria ithuĩ turimaga ni uhoro wa ma igacoka kauga atiriri ni turiakaga nyumba citu na tugacitura o ibuku ria Isaia riu ndiathi hunjitie ta muhunjia mugi gacoka rikauga atiriri na uo ukuru-ini witu twakinyia miaka igana rimwe ri miaka koguo cucu wa gathuru atigitie miaka igana 5 agakorwo ahana ta unini wake uyuthi wake riu ni muona wa gathuru ari miaka 20 miaka igana ibuku ria Isaia niguo rikoragwo ritwirite ni njokete ngamenya thiri no ngorwo ndikire muhoi muno uguo andu maugaga ni ndihingaga kuhingania ni ndihingaga tweciria tuthie thabari ya thiku twenduanie ni nguthonga tweciria tuongerere ni nguthonga na aria tuceraga nao akina Jack akina Gathuru akina Helen akina Ngugi ni moi no ni ndikitie kumenya atiriri thiri ikoragwo maita maigana kuri andu Ngai arathimaga ni undu wa kuheana na kuri angi Ngai arathimaga ni undu wa kuhoya itoguo turerwo ri akina Wambui na akina uria mahoyaga na mahoya ma makahinga ni ndiraugire atiriri ige kombaini riu MC ari guku riu ni hindi araia tip yunge kombaini riu ndireruta last year ni ndirageretie gukombaini muno ni twakite nyumba nyingi na Ngugi ni tuheanite muno riu mwaka uyu turauga ni guthie na nikio murona ona ndaga guka thiko ya mbere na ya keri ifuatanite ni ndirakorwo ngioneka ya mbere na ya keri na kinya kurikia nigetha gobain that effort andu aria matanjui muno aria tukoretwo tutamenyanite muno ona ni ngoragwo guku mitandao-ini ni murugamiri munene wa kambuni ya Terina Africa kambuni ya Terina Africa ri ina aruti eri awira guku acio mwerwo umwe ni mugi ucio ungi ti mugi na aya ni aingi ona no muruti wako wa wira uyu no muruti wako wa wira ucio no muruti wako wa wira so ni tukenete muno na ni ngumuhe kiria gitumite na aria othe mendagia migunda na aria marutaga uhuri wa biashara hindi ciothe ririo kauta biashara na nducokagia makinya guteithia athini na atumia ndigwa ciana cia ngoria itani ndirona biashara ikifaulu wega muno tondu andu acio ri nio manyitagirira nio itugi cianyu hindi ria mutarekate taudire kuma ria ndokire guku ndiumaga itari muhoere ni cucu wa Gathuru so ni ndiramenya atiriri hinya wakwa uhoti wakwa uthiaga urathio na mbere kuriniwo ni undu wa mahoya ma andu aria angi na ni njiraga mundu atiriri angikorwo ni wakenio ni uria Ngugi wa Karanja areka na ndungihota kumuhe support ya mbeca thie wire Ngai amurathime Ngai akoragwo iguite mahoya macio na magathie express tondu we wehotha kiria ungika atia ungiona keri ni njendaga riri guteithia mundu utakauma na njira njiri atiriri tiga wanjakiire kanyumba nikio ndoka na ngoimeno nikio ndoka na giki nguhe ndiendaga nyenda guteithia mundu uritura uga tiga ni ngania tigikite atia na ithu tukauga Ngai eke atia amurathime so kambuni ya Terina Africa ni maundu maingi muno ekaga ni twendagia mugunda tunyitanagira na society na ni twikaga maundu mangi ma guteithia o andu makoragwo kundu kuriku so ithu migunda itu ikoragwo kuria mwena wa Matu na ni tukoragwo na mugunda mena Joska kuu twendagia migunda very affordable ira mundu ucio ngi very affordable niki ndirauga uguo
ungikenda kugura mugunda we urathikiriria we guku bururi ni winja wa bururi tiga kugura mugunda wa mamilioni macio maingi tondu ucio maita maingi ni njiraga mundu ni ukoragwo kinyite ceiling-ini ya growth tari mundu gwitwa wa boy nyina Aishagai itwari ni rega muno ungienda gukagura mugunda ukona maciaro maguo tene no njuge ndukagure guku thi ugure kundu kuria kungi andu aingi marathie wendi wa migunda ukoragwo kia uhana kia magioteti atangiarugamire na Jubilee kana kiama kiria kiariaga hindi yo kana UDA probably ndangekire ate koguo wendi wa migunda ukoragwo hana wave taru ingiuga kambuni ya Tin Africa ni gutinia migunda guku tuliri no ne mukwendia tondu ndie na competitors aingi mareka ate bado ritwa riria riguku ri ritiuikaine abroad no waigua ritwa Joska waigua ritwa Roiro waigua ritwa Matu ni ritwa inene waigua ritwa Nyanyuki ni ritwa inene koguo ri ni koragwo na wave iyo na igatuma growth ya migunda iki ate ithie iguru so kambuni ya Tin Africa twina migunda Matu ya kuma 200 kina gukinya 400 ma 20 na Gikuyu ni twina migunda kuria mwena wa Joska ya kuma 500 ma 50 kina 600 no gwihoka ni mwamenya ni kirari njira oguo no ugakora atiri ona twagura mugunda kuria mwena wa Joska ri ya Matu ni ra grow muno mundu agurite 200 ugakora plot yake ni endia 300 tondu kwina competition nene yukite kuu iyo no thirie mwe ndakuhe riria riothe ugathi kuhingura biashara ndugetikire ukorwo nowe Murang'a wendagia iratu leke ukoragwo na competitor lorare haria iratu ciendagirio uthio ige cia kuku hau ni ugakorwo wina competitor na ni ari kugucagiria andu aingi mageka ate magoka makalora guku koguo ithu tukiaria uhoro wa utauku wa biashara ri ona tuigirirekeire muno wendi-ini wa migunda ri ona ici biashara ingi ni twendaga gutara mundu kambuni ya Tin Africa ungiuka kuria gwitu tondu tukoragwo twi mwena wa Ruiru ungore office kana ukore arutitwo a wira magutwaraga uria ni ingigutwara na nikio njugaga atiriri ungienda kwariria thiini wa kambuni ya Tin Africa namba ya Tin Africa ni 0794 355 161 iyo niyo koragwo yo office no nie ni nyenda kuheana yakwa ni undu wa mundu ungienda uteithio o wothe wigi horo wigi migunda kana kaundu kangi yakwa ni 0713 64 22 21 gioka ne njiriwo ndimugeithie muno ni andu aria matu supportaga muno me mabũrũri ma nanja manjira ndoka guku ndimugeithie muno ni mwageithika ugai ni mwageithika nigetha mamenye ngeithi ciao ni ciekate ni ciakinya na macoka manjira atiriri o uguo maranyitirwo ni cucu na atumia aria atatu tondu atumia acio atatu ni maragwetwo muno muthie na inyu na mbere gumeka ate kumahoera tondu ni ciana citu nigetha mathie na mbere kuigithia thiini wa kambuni ya Tin Africa na mathie na mbere kuigithia na kuheana Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega njitagwo Helen Kibali ndimumemerekia nyumba itu TV na oho ndutaga wira na Tin Africa Properties Limited na turutaga na Ngugi na Mr Simon Mwangi na ndakena muno gukorwo guku ni tondu ri ndona muri andu amagegania ona Thursday mumirite oguo ri na tige kundi gioteti ri na tikura tukire gwetha ri mona muri andu afata muno ni ndakena ni undu onyitaniri wanyu na ndamba ndacokeria Ngai ngatho muno tondu percentage nene haha ndona tari 98% ni atumia ngona wendo munene muno na atumia ni makona iguru niguo Ngai amurathime muno tondu ithuĩ tutakona atumia mwendete muno andu aya kwanja muraigaga ka ithuĩ tutakona ni tugakorwo twiho ni mutu ndikwenda bara koguo reke njuge maundu maria mandehire haha ni ndakena muno kuigua atumia acio atatu na ciana ciao kioneki kiria marari nakio na tungigia na atumia acio aingiri miturire itu no ihuthe muno ni tondu to muhaka mundu ndaheanaga ni undu wa kuingihia kana gukorwo wi gitonga uheanaga ni tondu Ngai ni akuhete kiheo kiu gia gwika atia no ukorwo na igiri na wende kugaya kamwe ti undu igiri ni irakuigana no ni tondu ni urona ucio ungi no agurike na kau kamwe koguo ni twakena muno Ngugi wa Karanja may God bless you no guo wikaga Ngai akuhotithie wikage maita maingi fiu na akuhe hinya na undu uyu
ukarira na ciana ciaku irire ni tondu Ngai ni mwihokeku. Ngurehagira tabarira etagwo Kengeuka Nyumba Itu TV kwambĩrĩria Monday ngina Friday thaa 4:30 ngina thaa 7 cia mĩaraho, na kũu tũkumagia Ngai na tũgocaga Mwathani. Na nĩ ndakwĩra nĩ ndutaga wĩra na Terrain Africa, na ngĩruta wĩra na Terrain Africa ũndũ ũrĩa nyendete mũno makĩria ya kwendia mĩgũnda mũno kũrĩ individuals nĩ atĩ nĩ marĩ kaũndũ makoragwo nako getagwo Smart Club Investment, na kau nĩko kangucagĩrĩria mũno. Na Smart Club itigagĩrĩra atĩ mũndũ wothe ona ũrĩa ũtarĩ na mbia nyingĩ nĩ egwatĩra ng'ũndũ handũ. Koguo to mũhaka ũkorwo millionaire, to mũhaka ũkorwo na ngiri cio 300 mũhuko-inĩ waku kana kashi nĩgetha wĩgwatĩre broti. Koguo kwaga broti gwaku nĩ kwenda gwaku, tondũ ũngĩenda broti no korwo wĩna kĩndũ kĩnini no ũke Terrain na tũkũ introduce ũhoro wa Smart Club Investment na andũ arĩa mena mabũrũri ma nanja kũrĩa Saudi, UK na kũrĩa kũngĩ. Smart Club Investment nĩ plan njega ĩrĩa ĩ Terrain Africa atĩ no ũhingũre account na 10,000 na 10,000 no ciaku, na o mweri arĩa marĩhagwo tuge ũrarĩhwo 30,000 40,000 o mweri ũkaruta kĩndũ gĩtanyihĩire 10,000. Na haha encourage ikundi mũno, angĩkorwo mwĩna kĩama, angĩkorwo no mũnyitane sisters, tau ndaigua mũrĩ arata cousins ũguo, mũnyitane 2 3 ũguo, no mũnyitane muge atĩrĩrĩ tũkũhingũra Smart Club Investment Plan, mũkombainĩte ngiri ciaku 10 na ũyũ 10 na ũyũ 10 rĩ, mũico wa mweri mũrutĩte 30 o mũndũ rĩ, mwĩ mbere kana mũtirĩ mbere, tatara nĩ mĩeri ĩigana mũtarĩkĩtie kũrĩha kĩa 300. Koguo nĩ wega mũ consider angĩkorwo mwĩ kĩama, angĩkorwo no mũnyitane, angĩkorwo no ũke wĩta individual, nĩ wega mũno makĩria. Koguo ndũkehingĩrĩrie na hau, no ũkorwo kĩigithia na Terrain Africa Properties Limited na namba ciao no to ũguo waigua. No kũrĩ andũ maiguaga ndikwenda kũhũrĩra kambuni anga nĩ kuoyo no, ndikwenda kũhũrĩra CEO, ndikwenda kwaria na mũndũ rũme ndĩmũhonoku nĩ ngũgwa. Rĩu angĩkorwo no guo rĩ, ndũkĩhũre thimũ yakwa 0725743674 niguo, na niĩ nĩ ngũkũguide ũrĩa ũgũgĩka. May God bless you and do you good. Thank you so much, mpigie makofi. Karibu sana saa Gathĩnja. Andũ a Gathĩnja, Ngai nĩ amũmenyereire, Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Inyuĩ mwĩkũ igũrũ Mwathani agocwo, inyuĩ mwĩ mwena ũrĩa ũngĩ Mwathani agocwo. Haya ndona mũndũ ararũgama na kiugo kĩa Bible, Isaiah 60 verse 22. When time is right, I the Lord will make it happen. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai araugĩte nĩrĩo gũtũma wagatitũ Kai akĩrwo kĩ, ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ, mũndũ kana ndũkamũgiria. Thank you so much. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ wagaithio nĩ ndegenye, na niĩ ndĩrenda kwamba kũgeithia atumia me harĩa, aya me haha, mũrĩ andũ ega, Ngai nĩ amũmenyereire, nĩwona mũrĩ athaka, mũrĩ andũ akenu, na tondũ ndĩramenya nĩ mwendanĩte rĩ, ĩka guoko gwaku ũguo igo ũguo mwena ũyũ nĩ mũtiendanĩte, na njiguire nginya mitha-inĩ harĩa ũrĩa mwendanĩte, na gũtirĩ mũndũ ũthũire ũrĩa ũngĩ harĩa. Swing your hand, kwanja wĩna nginya ndonyi. Swing your hand, swing your hand, swing your hand. Ũcio mũriganĩtie mũringe rũhĩ rwa Ikai. We na Wanjia nĩ mwendanĩte na no wagũtha mũtumia ũyũ rũhĩ. Rĩu niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya mũtu wĩtagwo Spencer, na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ nĩ ũraruta wĩra mwega mũno, na nĩkĩo ũgũtũra mũno, tondũ andũ arĩa aingĩ mena ngoro ya ũmũndũ nĩ andũ anini mũno, na we tigĩti ũretha, ona no ũkorwo kaũntĩ ĩno ti yanyu, ĩno wandi ona tokorwo ona gũkũ gũtirĩ nginya mũndũ wanyu umĩte kũndũ kũrĩkũ, no ngoro ya tha
Ni wera atumire wakire mutumia uria ki nyumba. Na ni undu wa nginya kambuni ino ya Terrain Africa. Mundu wothe wikitia kindu. Ngai ndakanareke wage. Ni undu wa mutumia uria. Eha. Ni undu wa mutumia uria. Ate thaici no nginya uria thaici ndamenya ni munogoku ni haria tangia. Ni aracunga ni athia kome uriri. Ni athia relax. Ni haria tangaria ndamenya ni munogoku. Na eko ni munogu ni athia kome izoki hakuna shida. Ngai ndakanareke mundu wothe ucangeira ki mwako wa nyumba ino hena mutumia wangenia muno haha. Wi mwega. Kwega. Ni ndakwenda muno. Witagwo atia? Witagwo Neria Sinjeri. Ati witagwo atia? Neria Sinjeri. Na nikio umenye ni ndakwenda ari. Ni njitagwo Ndegenye. Nikio umenye ni ndakwenda ari. Uga I love you simultaneously Ndegenye. Ndendo umenye tu ni ndakwenda. Ndungihota ni gukuhe ngira. I love you too. I love you. Oh, no wanyenda. Baraka hena I love you. Horera. Nigukuhe ngiri. Uga simultaneously I love you Ndegenye. Ngiri ikigamba no nginya ritwa riu riume ngugi. Ndiramenya ni urenda ugo. I love you simultaneously Ndegenye. I love you simultaneously Ndegenye. Aigwa ngiri. Na ithe to nginya ndimune ngiri. Na andu aguku gikuyu kwanja we kuigua mbeca ritwa simultaneously ni rauma. Na inyu ni inyu mwahenirie wa nguku. Anyway, o mundu wothe haha no arainuka na kamutu ga Spencer. Mundu wothe ni uge Spencer. O mundu ni ainuka na kamutu gake. Ona eko ni kilo emwe. Waga turu. Agikoma nyumba njeru muthenya wa umuthi. Onawe uhure karuhi tondu no uriinuka na kamutu ni undu wa mutumia uriku? Uga Spencer. Thank you. Koguo hena ngiri ndirakunengera. Atumia ni ndakena ni uria muoka. Na nikio mwitikie ni ane nyendete atumia. O mutumia no ndiramuhe ngiri. Tigai kuhura ruhi. MCA o kirari. Icio nicio ciugo iria ekuga. Na ngirikia ngugi. Ngirikia nikio njete team ya Spencer. Ngirikia nikio njete team ya Spencer. Atumia ni andu a bata. Na ni ndimendete muno. Na niĩ nĩ ndaraga nduka ona ndĩ mũnini to hetwo maũndũ tũingĩ njemanĩte natuo. Mũtumia nĩ ũkoraga thaa ici no na social media athuri angĩ nĩ maragũrĩra atumia ao ngari makama surprise na ndege makamũgũrĩra mĩgũnda gũkũ gwa Terrain Africa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Atumia nĩ mũrathikĩrĩria? Atumia kĩrĩa gĩtũmaga one mũthuri agũrĩra mũtumia ngari akamũgũrĩra mĩgũnda akamũgũrĩra ndege nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩkũ? O hindi ciothe wokira we mutumia ona utoretie muthuri waku arairie atia ukamba ukamunengera ciringi ngiri iyo. As many as the opinion atumia say ona mutonyararite inywe riu rienda gwita team ya Spencer Premium ukamozu ino ni timu njega ngugi ni njiguire ugatumia ni makona iguru no nginya twarĩrĩria nginya athuri uka mozu timu yothe ya Spencer ino ni kambuni njega ndi brand ambassador wa Spencer ona ngugi wa Karanja koguo riu mozu ndenda utwarĩri wewe usikia Gikuyu nataka sasa utuongereze alafu tuambie hawa watu watapata uga aje juu huku kila mtu lazima apate uga juu ya wakashuka. Habari zenu? Kama umeketi pale usijipigie makofi mazuri. Hapo uko sawa. Makofi ingine nataka tupigie Mr. Ngugi. Si tumpigie makofi mazuri. Si amefanya kazi mzuri? Amefanya kazi mzuri. Si tumwambie abarikiwe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Mwore karoe kamwe. Hau ndio wega fio.
Sasa sisi tumekuja kama wana Spencer. Labda unaona hapa imechorwa unga, hatuuzi tu unga peke yake. Uko na ng'ombe nyumbani? Uko na nguruwe? Uko na kuku? Hizo zote tuko na chakula zake. Spencer pia vile vile tunauza Spencer Feeds. Ukiangalia Ndegenye amevalia pale t-shirt imeandikwa Spencer Feeds. Kwa hivyo ukiingia pale kwa Animal Feeds, agiza pia chakula zetu za Spencer. Sawa sawa. Na mami, hii chakula ama dadi, ukinunua chakula yetu ya Spencer, ng'ombe ikiona tu hivi chakula ya Spencer inaanza kutoa maziwa. Inaanza tu kutoa maziwa kwa sababu ni chakula mzuri. Alafu ikifika ni kwa unga, tunaleta familia pamoja. Sema tunaleta familia pamoja. Alafu sijatembea peke yangu, tuko na kikosi kizima hapa. Tuko na jamaa wetu hapa. Huyu anaitwa Mr. atatuambia mwenyewe. Naitwa Nicholas Githinji, witu ni guku Murang'a, turutaga wira wa kwendia indo icio cia Spencer, twina mutu, taguo mucio aroiga twina irio cia ng'ombe, cia nguruwe na cia nguku. Thank you. Thank you very much. Tumpigie makofi. Huyu anaitwa Mr. Nicholas. Alafu pale niko na mwenzangu pia vile vile atajitambulisha. Mwathani Agosho. Hamaritwa jitagwo John Kemani, ndutakuria gwa Spencer department ya marketing. I would advise mfollow page ya Spencer, mlike, mcomment. Mkiona hakuna mahali hakuna unga, mnatuandikia message, ndio mnapata unga kwa maduka zote. Asanteni. Huyo ndiye anasimamia pale kwa mtandao zetu zote, digital marketer ambaye anatufanyia pale kazi, Facebook, Twitter, kwote pale. Ingia kama ni TikTok, yeye ndiye anatutengenezea pale. Alafu ukiangalia pale tuko na photographer wetu wa nguvu kabisa. Nitamruhusu tu pale, sijui kama atatusalimu. Anaitwa Mr. Martin. Situpigie Mr. Martin makofi mazuri. Thank you very much. Na kwa hivyo pande ya kupeana unga, natumai Mr. Ngugi atapata kutuelekeza, lakini ukiingia kwa duka agiza unga wa Spencer. Na kama ni chakula ya kuku, ya ng'ombe, ya nguruwe ni Spencer. Sawa sawa. God bless you so much and we love you. Thank you, tumpigie makofi. Asante sana kwa kazi mzuri ambao unafanya. Kama vile nimesema, singetaka tukae hapa, ningetaka tukimbie kwa sababu kiu ni giathira. Tondu riri ngwenda kuga atiriri ati mathaa ni mathiete muno ithe tiguo, na nituracokeria Ngai ngatho ni tondu wa uguo. Ni ngwenda George ukioro haha. George ndiendaga kumutiga na thutha, tondu ni murata wakwa na turutite wira nake hindi nene muno. Atugeithie nigetha tuke tukirikagiriria oro uguo, na nitugukena muno ni tondu wa uguo. Say hi to us nigetha tuthii hau hangi. Mwihoko ndorogaga ngoro, tumukumie Yesu Kristo. Toguo ngugeiga njitagwo George Gathuru, na niaritie maundu maingi moru manjigie. Di kwenda kugera gacira-ini kau toro na nie tokorwo maingi maria ni ndimubundithitie. Njuge ati Susu wa Gaturu, congratulations ni tondu Ngai ni akuiguirire tha, na tuhoya ati o mwe wi thiini wa gikaro giki ati Ngai ni agwika atia, ni agutuiguira tha na njira imwe kana iri, kana tigwa andu itu. Na tondu wa Kang'ata heri mboto inaga hindi ya ithurano tugokira tene twathure Ndengũ. Riu andu aya a Kang'ata toro ni magiukirite tene niguo moke magithure, mariga thaa ici marathura Ndengũ, ndikana Mururumo ni amagagithurana toro ngoro ciao ni cikinamite muno ni maundu maria magereire. Anga thirikari gutiri kwa thirikari njoru teno thiini wa andu ingi. Nyumba ici cigiakagwo cia affordable housing ri kacigiakagwo Nairobi na guku mataoni-ini. Andu icagi-ini matingibatara nyumba ici, kana murona ati inyue mbeca icio ciguo irutagwo ri tugaga manyumba ma goro njiguaga ati ciendagio mirioni 3. Nyumba ino ya Gaturu ni mirioni 3. Milioni 3 ingiko ciakire andu nyumba cigana guku etiguo. Koguo andu itu ri ngugera iga atiriri milioni 1 makaga nyumba cigana. Koguo milioni 3 cina nyumba cigana 9.
Kithete guo milioni icio ithatu ciguragwo nyumba na guko town ri. Nyumba icio cia affordable housing itigio kana iguko ica. Tutige gutira tukinegena andu ni mararengwo mbeca ni mararengwo. Tugekire ngui. Na andu moke makirwo nyumba tucio. Kana tigwo andu itu. Riu akang'ata we tondu kuria voice ino no ukithikire no uko barabara tondu niwe muheshimu wa itura riri. Maundu ma mothe mahitukagirio bunge. Onako ti bunge yanyu ri, ni bunge ya gibururi. Kuguo no tukorwo tukigerera maundu maingi tukorwo tukiblame Ruto. No na maundu maingi ni abunge makomekete atia. Makorwo mahitukitie. Kuguo andu itu twamuhoya. Tugithi na mbere na ku support ithi tugi support matura-ini maya na tugi support maundu maria mangi mothe tukuona thiini wa matura maitu. Ni wega tumenye ati ona muthurite thirikari no mwirore no mwirorere inyi mugiciria ati ni muguthoreka maundu manyu guku mathura thirikari oke mwirorere. Kuguo tu support ithu wenyewe twende andu aria tuikaranitie nao tutikareke andu aria neighbor waku tukareke arare na ng'aragu we ukimenyaga we ni mutu kabatiwa ukaria ati next week ni geka atia ni kerira andu itu ndugetikire taru andu aria turi agatoreki niguo father igatiriri musimu uyu ri ni wa uturirikania horo wa kuhe gutaithania na kuhe andu aria matariki no hotiti guo. Koguo we ndugetikira nawe gwaku atiriri uge atiriri nie gwakwa ndina mutu wa wiki ino wiki wengi na hindi yo he neighbor wako hau nake urarara na ki difference yaku na gitonga kiu kia Lazaro ni iriku etiguo hatire difference hatire watho ugete no muhaka uheane no ningi ri ni wega riri uiguanire ki tuiguanire tha etiguo na koguo ni nguria Saimo wa Terrain andu aya othe no mende gwika kaundu gutiri mundu tangera kugura handu hake no ngorwo twina gathinja ri ana kwina ciana citu ciumagarite igathie matura-ini ku Nairobi igathie Mombasa na kuria kugina ni marathukuma na tokoro kiria marathukuma ri gitingi maigana kugura kia matuka na kigana ki na thuru kamfango ku Hereni atwerethera ka Hereni twiga horo citoko ki Smart Club Investment kaundu kau toro tu join ku guothe na ke Saimo ni wega tuhe ka offer aheane tu offer uguo nigo tumenye atiriri handu ringi ona mundu agethi uguo eke kaundu na igirire hau uguo na uthi unika mundu ga Ngai amurathime na mwike wega. Thank you Francis. Haya ni undu woguo George amwiciria noguo Heleni atariria mundu wothe ukuhingura Smart Club season ino tukite guku gathinja angikwa kuhingura na 10,000 nie ndita CEO ningumuongerera 10,000 nigetha ndimwike atia wapi makofi ndimutirithie koguo kana 10,000 kure gwa kambuni ya Tain Africa account yaku iri thomaga 20 so dina mwiciria na niwe kondu wa bata muno ndigwiciritie andu uguo kanda no ni njugi ni ona ndireiga aneciragio wagituma kitaru wikirwa atangigiciria undu ungi ona akimaka ona mutwe wake ambia kuimba alafu mundu wothe ukugura iwanja cia kambuni ya Tain Africa iwanja inya inyitanite kambuni ya Tain Africa ni tukumairigira tuirigaga wega na thitima tuirigaga ithui iwanja citu na thitima riu tukuiriga na thitima na twikire chain link ni twanyitana undu ucio ti wa bata ni undu wa gitio kia muthurio ni aria politics muno no na ndie ni ndarehe maendeleo aiwa murathime. Asante sana tumpigie makofi riu na njira ya gitio kinene muno horerai andu kwa gwetwo siasa ni ta andu maumagwo ni kaundu gatari kega na nikio mumekaga decision njuru tondu hena kiruhuo giukaga mukamiki decision njuru but no gwenda kumuhoera nikei tutikanoge guthi na mbere na kuhoya tondu Ngai witu ndakuite ari o muoyo ngurikiria ndirekire rugano handu atiri nigetha njite wa Kang'ata mutumia umwe aragia kana agia kana ari kana kau karakorwo ni disabled gatiri na hinya Simon Jeno igwite ngihana rugano ruru muthuri wake ri agithie Dubai ri agithie na barabara ri agitungana na ndagitari ukumuteithia no ucio uranegena ndimutigire kirumi njuge ndakana kome uriri haya riu ri muthuri athie Dubai agitiga mutumia na mwana uriku ucio agitungana na ndagitari barabara atungana ndagitari akimwira atiriri ninguguteithiriria mwana uyu nirabatara gwikagwo therapy nigetha agie na hinya ona akimwira atiriri thii uni introduce kwi mamu wanyu goka gwikira therapy kundu kuriku ku mucii ona mutumia ucio na thina no arege gwika uguo haya athie ri agithia kimu introduce kwi nyina wa muthuri
agithia akimuintroduce na akimuhe ohoro na akimwira ni ndagitari na nirukaga guthondeka mwana wakwa na ni aikagara akiuma na nyina mathaindu ndari na thina no hindi imwe kwi hwaini umwe ri agika mwana uyu massage muthuri uyu mutumi uyu akona ndagitari uyu hena handu arakiria guoko au ni uratheka haria kaure ciria niki ndagitari uyu ri kwa mutino muru ri agitiga he mwana uyu kana akimuongera kana tumia makenagio ni maundu maya ai ni mwiragira kwibanga haya eko guo ri is a very true story na guko wangie agiciria atiriri muthuri wake akiuma nja ya bururi na agioka na akimudivorce akiuga atiriri tondu ndagitari ni atigiria hekana ri nie ni nguthi kumuthita Ngai nigetha ahe child support agithi gwa Sifu no nginya mwandikire marua Sifu amwandikira marua ri nigetha athie kuria ri agahe handu atigiria ta sainite Sifu akimwira atiriri he handu tigirio ta sainite na ni ngwenda guka nigetha usaine Sifu nake hindira okire mucie gusaina agitiga mutindika kana kangi Leo ithuĩ tũraiga atiriri andu aya TV ino Ngai ti Sifu wera ucio ungi Ngai ti Sifu tondu Ngai no ariukaga hindira yothe ureka atia Sifu athire gusaina agisaina oro gwika atia oro gusaina koguo ri Ngai witu ni mwihokeku ona mungi akwihoka mundu mwihokage Ngai wikete atia na hena undu mwe ngumuhera tukirikiriria ati inyuĩ no uko tutina mwakira no ciana cianyu ni ikamwakira manyumba to ni kuri Ngai wa Isiraeli umuthi no uko ringi kwina mama kuona mutu na angi mainuke matari no he kindu kimwe ngwenda wiinuke ati Ngai ti Sifu no aguteithie nawe wihote tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ndateanagira mauthi ni twiguithania andu a Ngai twihoke Ngai ati cucu wa Gaturu araturite ahoete Ngai ati muthenya umwe mundu ni akoima na njira oke amucenjerie muturire tondu Ngai ni Ngai na ningwenda ndimumirie ndimwire atiriri mahoya mau muturaga muhoete ndugathie kaburi-ini Ngai atagucokeirie no ukorwo wenda gukorwo ukiruta wira kundu kwega ugithie ukihikio ni muguruki wa mundu ndukamake ni uciarite ciana ciaku no cigukinyaniria oro ucio umuthi uyu turugamite haha ri maitu witu ni njira ya kumwakira kamucii turetwo nyumba-ini ya ndoro na 2017 twari na George ngimwakira kanyumba ka mabati riu ni ndiramwakire mucii wa ihiga ku itura gutina mucii uhana ta ucio no riri mami ri hindi ria nderaga ri athia kurimia nigetha aheo irio nigetha athomithie ndenda kumumenyithia ngwire atiriri umuthi uyu ri tau ni nguthie Dubai thu ciakwa cikuharwo i manyonete ndege-ini mami riu ti muthomu no ritwa riake ni rikaingira ki ndenda kumiria muciari wi haha ndukanakue ngoro ona kuu wiciragia ndugakinya ni uciarite wina ruciaro no korwo muthenya umwe wahoyaga Ngai ugakorwo mwana waku agatuika mutungatiri kana ona mwana waku atuike mutwarithia wa ndege wake nina ruciaro na Ngai niakuhete ruciaro angikorwo Ngai ni ararikania cucu wa Gaturu mutumia ati kiumia kiu kirari na thutha wa thiku ta 10 thiru arahuthagira kagwatira umuthi ariakagia thitima Ngai ucio ti wa kwihokwo mutumia aragwagirwo ni nyumba ni guthira arathira guko tuikarite wiki imwe by the way 1 week na thutha wa wiki igire Ngai agacenjia rugano no ucio kirite Ngai ucio cenjagiria andu miturire ni wega twihoke Ngai ona kwarituha ona hinda kungioneka ta gutari kirigiriro mutumia uyu ukagira utuku gathaitha Ngai ukamwira ni njui ni wiguaga na matu maku matire njika na maitho maku matire njereri Ngai no agacenjia maundu maria mothe ona ikorwo mundu uri urahora ona ni ngirie thiini wa njohi kana ekire ati gutiri undu Ngai atangihota kugarura ni acenjagia muturire tondu Ngai ti mundu koguo tuthi na mbere na kwihoka Ngai ona kwarituha ona gweka atia njigua Rigathi akiuga atiriri mbura ikimera ndikaga atia na gutire yuraga na ndike atia tuthie na mbere na kwihoka Ngai na tumwirigirire na hena kindu kingi ngwenda gukwira ukenage ukiona Ngai ekwa neighbor tondu atigitio mikaro iri akinye gwaku umuthi no twae ukuhe kindu kuinuka nakio no ne wainuka oe Ngai nekaga maundu ma kugegania guku turi turagaya kirathimo giki hinya wa Ngai we kundu guku inuka na hinya ucio uthio gacenjie gwaku tondu Ngai ni mwihokeku na njoke ngwire kiugo kia mwico ngwire atiriri
andu othe matikwendete wethie na mbere na gukoma arogi mathirukae gwaku njaga menui nawe ukuona thina mathiruka menjaga nawe ukira utuku uhoe ruthario kana ati andu a Ngai nigetha tuthie na mbere na kurumia uhoro uyu wa Ngai na tuhote guthie na mbere na gutungata Ngai tondu wira wa Ngai unyararitwo ni tondu andu aria moi Ngai matireka wega ati mutumia ta uyu no agwirwo ni nyumba kwina andu mareita honoku guku itura wi muhonoku na we ndungiconoka ukiruta wira uria mutheru no hetukire mutumia uragwirwo ni nyumba haha uguo ndenda atiriri na ningwenda gucokeria ngatho nyina ica Ngai na maitu ni murarutite wira wa goro ni muragiritie ritwa ria Kristo riconorwo tondu mutumia uko ni aragwirirwo ni nyumba ni tungiratumire ritwa ria Kristo riconorwo tondu Ngai igire atiri ngirikiriria ati niwe muthuri wa atumia ndigwa na ciana cia ngoriai no niki giatumire Ngai ige uguo tondu atumia aria single mother nio matinda magicuko ni atumia aria mena thuri ati maramatunya thuri ni moyo niguo guthiaga na cio ciana cia ngoriai nicio cithiaga kurura kwene igetha gia kuria Ngai akiuga andu acio matari kiene nio nditanagia nao nigetha ndimatue kindu kia magegania andu acio wonaga itura-ini ona mutumia ucio wonekaga muhinyiririku Ngai no acenjie maundu na maundu matuike ma kugaruruka ndonire testimony imwe ya mwisho ndirona atiriri kuria maitu athia kurimia George umuthi kuria mami athia kurimia ona tabohoria kamera iyo meroria na kuu usirekodi hapa no kuoneke ta kwina andu manene muno no Ngai no acenjie maundu macio mothe magutindikaga no agarure maundu mothe matuike ma gucenjia tutigitikie Ngai twitikie Ngai tutigane na andu twitikie u Ngai tondu muthenya umwe no gakuma na thome maundu mothe matuike ma gucenjia ndire muhunjia no kugweta ngugweta tondu ndaigua andu maragweta makorwo maundu wa Ngai ni ndi muhonoki uri ingithie handu haranyuo no njike atia I mean ndufia tona inywe mwiciragia uria murenda na inywe ingithie handu hena rwimbo no njike atia ona inywe noguo muhana muri ahonoki muthemba ucio riu na gitio kinene getha turikiririe twina maitu wa gikaro giki na mama Kang'ata ni murata wakwa na ithui mama Kang'ata tuko twi political gutiri mundu wendaga giti maundu ni maya mothe tureka gutiri mundu wendaga ki na tigio teti ithui tukite kuga Kristo ari kuo na ni arutaga wira na ni acenjagiria miturire na nikio ndamura muinuke mui Kristo ni ekaga atia ni arutaga wira so mama Kang'ata ni gwenda kunyita ugeni thiini wa gikaro giki nigetha ugeithia andu itura riri na maitu aya ni mageragia muno na nike ngwariririo rugamite haha mama Kang'ata ona ngienda to ni ngiwe misara ria marihagwo na mbeca irio naga ona ino ndangirikie iki right George ona ngienda uyu ona ngienda ndi munene kumukirani to ni no hote gwa ni mutimataragirie mama Kang'ata nigetha maatiga kumuhura muno mutumia uyu tigoro kamusara kau ahetwo na kamusara kau ni kwagayanaga na inyui gutiri kindu kingi by the way ndangihota gwaka no riri ore na igato mucemani-ini wa kwerwa athie biu eni haya uyu murega gutengeria tari mubatie gutengeria mubatie gutengeria aria mena mbeca tari MP ni ahegwo mbeca nyingi cianyu niguo uyu guti kindu aheagwo so mwika campaign ndiramwikira no ni wega tukanda tugie na civic education nigetha mundu uyu akamenyeka na mumenye mundu uyu na responsibility nyingi muno tondu mundu wothe wonaga thina itura akinyagira u Wakang'ata ni ndinde muiguagira tha tondu we ngurani yaku na cibu no ukorwo wi bunge tondu mutumia uyu mbeca ciake ciothe ahuthagira na neathire kuna gutire mbeca araheo oke amuhe ni mbeca ciake ciake cia muko Wakang'ata ni murutite wira mwega muno thii na mbere na gutwaririria thii na mbere na gwika maundu maria mangi mothe na ni tukenete ni tondu wa ukorwo na ni atusupportite na njira nene muno na Ngai akurathime karibu sana oyo Ngai nĩ mwega na hingo ciothe ngeithiai ũguo korwo nĩ mũranyona andũ agathĩnja mwĩkuo nguge nĩ ariganĩrwo kũmwĩra na maũndũ marĩa tũthiaga gwĩka nĩ kũmũlombera nĩgetha mũreherwo githĩ tiguo mũthenya wa iyo nĩ ndathire na ngĩetha wheelchairs
nigetha andu aria matarahota kuma nginya haria hangi maheo na nĩ ndahotire kuona wheelchair 5 kwoguo mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno anyone thutha wa hama heane wheelchair ĩyo ĩmwe gathĩnja githĩ tiguo na githĩ mũtikũnjĩtĩkĩria ũguo hama rĩtwa njĩtagwo Margaret Wanjikũ wa Gĩcia no nĩ mũnanagia wega mũkanjĩta mama Kang'ata na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio mũthenya ũmũthĩ tũkire gũkena kana nĩ atĩa tũkire gũkena. I salute you Mr. Simon Terrain Africa Spencer Goge of course ndũngĩriganĩra na mamu Aisha Gai na mami witũ hau mamu wa Mũgũre tondũ nĩ mekĩte wega na nĩ njũĩ to tu mekĩte wega ona inyuĩ no mũingĩrĩte kuo o mũndũ no nini wake githĩ tiguo tondũ no ũrĩa watahire maĩ ũrĩa wokire akĩhumbũria handũ hakĩigĩrĩrwo ihiga no ekire ũrĩa angĩahotire gwĩka atĩa gwĩka mũthenya ũcio na ngakena tondũ andũ agathĩnja mũtirĩ wũiru nĩkĩ mũkire inyuothe gũkenera cũcũ wa Gatu githĩ tiguo kana kĩndũ kĩngĩ kĩmũrehire githĩ ti gĩkeno gĩkĩ gĩ gwitũ tuoka gũkena na twĩre Ngai nĩ wega tũgoce Ngai hamwe tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩekĩte wega nĩ Ngai wĩkĩte cũcũ wega githĩ tiguo kwoguo ithuothe no kwamũkĩria rwĩmbo tũkauga nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwanĩrĩra nĩwe ndariĩ akĩrĩ wega githĩ tũtiagoca hamwe nake ũrĩa ũngĩ akĩina atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe tu Ngai nĩarĩka atĩa nĩarĩka kĩũndũ gĩgĩkĩtwo gũkũ na nĩ thengiũ Ngũgĩ MC tondũ wa gwĩka ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩra Ngai andũ agathĩnja tũikare twetereire ithuĩ nĩ twagĩthurirwo na tũgĩthiĩ thirikari-inĩ na nĩ ndachallengewo nĩ mũthuri wĩ haha na nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ ũrĩa ekaga no rĩu nĩacenjirie nĩekaga ũndũ ũngĩ na nĩ thengiũ Terrain Africa nĩ tũĩ kũrĩa twagomanaga ithuĩ twaumĩra twecirie nĩ twaumĩrire githĩ tiguo no rĩrĩ twathi kũrĩa mbere he mũndũ warũgamaga na Bible akamwĩra Mwathani agocwe mũkauga atĩa agocwe mũno githĩ tiguo na mũkona nĩ mwakinyire sawa no rĩu ũmũthĩ tũrarĩra kĩoro nĩguo Wambũni atheka nĩ aramenya aratwĩrire aratũrumire agatwĩra maũndũ maingĩ na mũico wa ũhoro rĩ araugire no arehire macini ya cabaci ĩthondeke cabaci cigana mirioni 1 ithuĩ Wangũ tũrĩ andũ a kũrĩa cabaci aca ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai kwĩna maũndũ marĩ mbere na nĩmo tũgwĩka atĩa tũkũrora tondũ ithuĩ tũrenda irathi citũ ciakwo barabara citũ ciakwo tere ya mau na arĩko nĩ aratwakĩra handũ ha gũtũrehera cabaci kana nĩ atĩa ndĩmwĩre aciari mũthenya wa iyo ndarĩ harĩa wĩthaga twĩna Sabina Chege na andũ nĩ manyonire hihi noro-inĩ kana whatever Citizen githĩ tiguo ngĩrĩrĩra tũkĩrĩra mũirĩtu ũthiĩte kũrĩa Vietnam nĩ muonire ũguo ithuĩ tũtirenda kũmenya kana nĩ gwekaga kana ti gwekaga no tũrenda mwana witũ acokio kũ gũkũ akĩacirithĩrio gũkũ kana nĩ atĩa nĩ tondũ rĩrĩ mwana ũcio nĩ wa Wangũ na nĩguo tũrauga maũndũ macio mangĩ tutaongea baadaye githĩ tiguo. Number 2 aciari yuthi arĩa me gũkũ ona mũthuri ona inyuothe ukiumagara na njĩra nĩ ndĩraugire iwe funzo kwetu na kwa wale wengine sawa ukiumagara na njĩra kwahotekeka ũrauma gathĩnja waingĩra matatũ umĩre Karure kana nĩ atĩa waingĩra gathĩnja rĩ okwĩrwo nyitĩra gaka Ngũgĩ agakĩmenya ona toko nĩ kairĩtu akona na gaka arĩ ona no kandigĩre thimũ ithe tiguo tũririganagĩrwo Ngũgĩ agĩkĩnyita magĩkinya kahuhia niĩ nĩ ndauma Ngũgĩ agatigwo na mzigo yake magĩkinya harĩa mbere nĩ anyitwo mũrigo nĩ wao nĩ wa Ngũgĩ twĩmenyererei tiga kugaca mũrigo nĩ wa mũndũ ũrĩa wĩ naguo eno bagi ingĩ tiga mũrona gĩkĩbeti mũtunyanage nĩ kĩa mama Kang'ata mũgĩcihe mbia hangĩkorwo cocaine ũrĩa wĩ nayo nĩ wa gũthi nayo na nĩ wakũnyitwo nayo tigaga kũnyita indo ciao ciene sawa na twĩre ciana ici tũiguo na twambĩrĩre na Ngũgĩ to Ngũgĩ nĩ ũrathi Dubai ũhoro wa gũthi wakinya na haha wauma ndege ũgacenjerio bagi ũkerwo bagi ĩno nĩ njerũ keno ũrege thiĩ na kau gakũrũ ka mamu wanyu nĩ kwa kũneire sawa
Oguo noguo ngwenda kumwira ndumiriri ciana citũ mwimenyererei. Kwahota gukorwo kwina cartels guku na nĩ cia andũ anene amwe makĩrĩ o kũu igũrũ maratũma andũ waumagara ũguo rĩ ũgatuĩka nĩwe ũrathiĩ nĩwe mbũri ya igongona sawa wakinyia kũrĩa waneo mita ciaku igĩrĩ rĩ nao mekĩrĩa marona. Kwoguo wĩmenyerere watũmwo thiĩ harĩa ũgũtũmĩtwo na watũmwo wĩ wika sawa. Ti ũguo ngũkĩte kuga niĩ nĩ njũkire cũcũka yacũngire no ngũgĩa mwĩrire nginya thiĩ agakome na ngũgĩ ngwĩre airĩtu a gũkũ nĩ niĩ nũgamagĩrĩra. Ti ũhoro wa mũirĩtu acomoka wana wamba ũkauga ũyũ nĩ ngwenda wona mũgore ningĩ ũkauga airĩtu nĩ ega mũno. Githĩ tiguo airĩtu a gũkũ githĩ matirĩ sawa gũkũ tugaga twĩ pari atĩ twĩkĩ twĩ pari gũkũ andũ nĩ pari. Kwoguo tũthiaga na mũtaratara nĩ wambe ũke wega ũcoke ũkue mũirĩtu to ũkuga atĩ nĩtũkũgĩa mwana nawe anga ũũ nĩ githĩ tiguo. Rĩu cũcũ rĩ nĩ akĩirwo na ngũgĩ nĩ ũrageririe tondũ nginya haha rĩu tũngĩrangĩte ndakama githĩ tiguo hagakinya nĩ tũhũrĩrei andũ aya makobi tũmere nĩ mekĩte atĩa nĩ mekĩte wega nĩ matũnyitĩrĩirio na ithuĩ nyũmba ici cia affordable housing ndĩrona cigĩakwo makenji na gũkũ cigakwo na kũu kũnene na ngaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda rĩ he kagĩna areka atĩa araruta. Niĩ ingĩenda kĩa Ngũgĩ tondũ Ngũgĩ aranjĩra mirioni ĩmwe na nyũmba cigana githĩ ti kaba icio na ũraikara ũtarĩ na problem githĩ tiguo. Kwoguo no wega kũrora maũndũ hau ha mũgũnda twarie kahora rĩu nĩgetha arĩa me wa njengi matikaigue. Nĩ githĩ mũtigwo mũgũnda gũkũ mwerũ atĩa Mr. Terrain Mr. Simon auga atĩa atĩ ũrĩa ũkũruta 10,000 nĩ ekũmuongerera kĩ kandena mwamĩra na ũguo nĩ mũrona tengĩhenania ningĩ no agĩtũhenia hĩndĩ ya kwĩnyerekia githĩ tiguo. Mwanake ũyũ niĩ nĩ ngwenda kũmũrũmĩrĩra arauga atĩrĩrĩ atumia arĩa mena ikundi sawa tondũ nĩ gĩa gĩthongomanire rĩ nĩ twandĩkire ikundi na tũkĩneana na tũkĩheana kũrĩa rĩmwe tigakiuga ndakerwo ndakahũrĩrwo rũhĩ na ndakaherwo ũrĩa mũrauga. Rĩu twĩna ũngĩ haha Ngai atũtũmĩra mũndũ ũngĩ wewe na gĩkundi mũrĩ 10 githĩ tiguo Helen moke harĩwe mena 10,000 githĩ ti ũguo mambĩrĩrie thabarĩ mamakaga atakĩgũtha mĩaka 5 andũ magakorwo na ng'ũndũ gũkũ kamũtaretĩkia mũtiĩhũrĩra rũhĩ akĩrĩguo gũgũthi mattress ndona pillow ndona thitima Ngũgĩ rĩu akĩganithia haha nĩ akiuga na nĩ ndĩramenyire na thitima na aracoka ndĩramwandĩkithia mweri ndĩmũhe ya 2,000 githĩ tiguo aganithia na no wega kũganwo githĩ tiguo to tigĩte arenda acoka auga na cũcũ nĩ ngũmũtwara thibitarĩ githĩ tiguo o ndĩo haha niĩ nĩ kwandĩka ngwandĩka hamwe na nyinamĩrĩire tondũ ngamũkora kũrĩa TV-inĩ ndĩmwĩre Ngũgĩ kawathire kũ no nĩ njũĩ ti mwanake mũru nĩ njũĩ nĩ ahingagia kĩ ciĩranĩro na nĩ ngũkĩte na mbahaca yakwa haha tondũ ndirarĩ kuo maũndũ nĩ marathiĩ ũguo makanyitana githĩ mũtiraigua ũrĩa kũrathiĩ gũkanyitana no Ngai arĩ o kuo githĩ mũtiratũhoera ona ndĩ arutwo kana akorwo ndarĩ kuo no tũkũruta we na kĩharũ tũugire atĩrĩrĩ tũtiriaragia tũtirirumanaga tũrĩikaraga tũkirĩte tũrute kĩ andũ a mũkũngaĩ meha wĩra nĩ marute mũno kamwacoka mwakira muga mwacoka mũkũngaĩ kwĩ sawa ona rĩu kũraura gwĩ sawa andũ a Gathĩnja nĩ njũĩ matingĩaria nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa yao. Bara ĩyo nĩ ndĩrathire kwĩ ndĩndĩ o aingatĩtwo ya kanitha-inĩ na tũrerwo bara ĩyo nĩ ĩrathondekwo kwoguo mũkirĩrĩrie nĩ tũgũka gũthondeka kĩ na Koimbĩ na harĩa hetagwo atĩa Tatu City gũthiĩ Sarabo sawa bara ĩyo nĩ ĩroka. Niĩ ndĩna mbeca cia cũcũ Ngũgĩ tũkũmũne atĩa tũgwĩka atĩa ndagĩũke nĩ agũka ũrĩa wĩrirwo mũnyitĩrĩre rĩ gatararirikana wĩra wake na cũcũ nĩ gũtonga aratonga ĩni ndũgĩũke wĩ wĩra na mũhororie ũguo andũ a Spencer mauga gũtirĩ mũndũ ũkũinũka atarĩ kĩ mũtirarĩkio na kau atarĩ kĩ mũtu ngiri we kamũtarana kandena ũrĩa nĩ mũmĩonire wega kĩongo nĩ mũmĩrorire wega mũtwe nĩ mũmĩrorire
Tarakai twambe turia mutu wa Spencer ona ni akire guo ndiaga na ni njigua ni mwega koguo nani ne guthwoka mutu oyo Ndogonyi etagwo Ndogonyi Ndengenye oyo wanyonete utuku haya Coco ni akire haya no agikare ro hau haya ni sawa ni kumunera hau ni o hau ari ngogere ndina ciringi 5,000 tondu no tweke maundu maingi wapi makofi kunengera Coco cash Oni uguo. Ithe tiguo. Karagu kauma kuare. Togiauga mwanaume ni wallet. Ithe tiguo. Coco ni ana kindu kibeti-ini ni ari hota gutumana gacukari na neki atia na gatumana kamutu gathira. Undu ucio ngi ngwenda gutiga guku ni ati ni gwekeretwo thitima guku nja ni guthaka ni okaga kuhurirwo nguo sawa sawa. Nie ndi mama Kang'ata ni nguingiriria Coco mai nginya haha nja. Twe hamwe nginya hau ndingĩtuĩka ni chairman wa maĩ Mũrang'a ng'ima njoke ndige Coco na mũtũngi koguo nĩ ngũmwĩkĩrĩra on Monday wa Icagai nĩ gũgoka mũndũ wa maĩ akonektire Coco na Coco anyue maĩ kana ti wega. Asanteni, Ngai wa muoyo arathime inyuothe, arathime Ngũgĩ, arathime andũ a Spencer na Mr Simon wa Terrain Africa. Nĩ ngwĩbundithia kuga kiugo kĩu. Asante. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gũtũhe responsibility ĩyo ya gũka kũrora mũtumia ũyũ. Maandĩko maigaga atĩ kanitha ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũthiaga kũrora atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Noguo tũgwĩka. Ithuĩ tũrarĩ o mũro moko-inĩ ma Jehova, tũtũmĩtwo moko-inĩ maya gũkũ nĩgetha tũrute wĩra